Bishop John Githiri. Mahoya mahoya-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria ni marakuria na gitio ugetekera kunyitanira nao Jumamothi ya tariki 23 mweri wa 3 igongona-inĩ rĩa kĩamũrwo gĩa gũitĩrĩrio maguta rĩa Pastor Milka kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Mwathani agocwo kama rĩtwa njĩtagwo Pastor Milka nĩ honokete Jesu nĩ mwathani ndungataga na kanitha wa Theophilus Thika Tora rungu rwa Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wangari ndoka kũmwĩtĩra igongona rĩa gũitĩrĩrio maguta rĩrĩa rĩgakorwo rĩa mweri 23 March 2024. Igongona rĩgakorwo Njatha-inĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Inyuothe murianyite ugeni, karibuni sana na Mungu awabariki. Ni Jumamothi ĩno tariki 23 mweri wa 3 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. O gatano ka mbere ka o mweri wi munene Ngai niguo baba wi mutheru Ngai niguo Ngai ni utukirireirie mawihia na mawagano niguo mwathani ni ungiri guturaga ni ungiri gututua tume kanua-inĩ gaku ni ungiri gutwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tutongoretio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria tuciamanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri namo monthly prayers. Muthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ muthenya wa ũmũthĩ nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndiĩtigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ tutongoretio nĩ Roho Mũtheru tukarika thĩinĩ wa mathaithana tukahoya twĩtĩkĩtie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩerie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tukaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera matiarĩ na lawyer gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao metereirie ũrĩa kũngĩtuo ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca
makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura moyo tugitongorio ni Archbishop John Githiri na njira ya maandiko matheru ma Ngai. Ngai arogucenjeria muiguire wa maundu. Ngai arotuma matu maku maigue maundu mega, ona maiguite maundu me magigi. Ngai arotwika wa kumagarura. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingirire korokoro makeina rwimbo tondu mari na thayu. Minyororo ikigathuka, macegera magituika, makiohorwo ni thayu. Onawe minyororo irotwikanga. Na nikio turakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira na ithui tariki 5 mweri wa 4 thiini wa mahoya ma Monthly Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Ithui tutikuhoithio mihianano ni Jezebeli. Ithui tutikuinamirira uthamaki wa nduma, na inyui mutikuhingithio rathi uria urahinga. Oroho nitugakorwo na gikeno tukigenerwo ni Bishop Patrick Mugai Marai na uria niwe baba wa kiroho wa Archbishop na Bishop Precho wa Kuria. Theophilus Church Njatha-ini Egomongo Marurui along Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Mahoya mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha, ndahoya ũhotanĩre, ndahoya ũthambie tu na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nigetha mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthere ũtigane na mehia na mawaganu ma thĩ. Thambia meciria makwa na ngoro yakwa Mwathani, nigetha Ngai kĩgongona kĩa ma hote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, ona hote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, na ndakĩirigĩra na thakame ĩno ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ngĩtĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa ũhotani wao. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũkĩmarathimĩra wĩra wa moko mao, riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao, ona ũkĩrathima maũndũ marĩa merirĩirie gũkinyanĩria mũrĩithi mwega. Jesũ we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe mathamakĩre, ũtũthamakĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Tũhithe mbara ciothe Mwathani, tũtigithũkanie na ũru wothe Ngai, nigetha tũtũre tũkwĩhokete nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku, nĩ twĩrirĩirie wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, nĩ twĩrirĩirie ũtwarane hamwe na ithuĩ, na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Reke kiugo gĩkĩ gĩtonye thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ kĩrute wĩra, gĩtonye thĩinĩ wa ngoro-inĩ ici citũ na kĩrute wĩra, ona kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nigetha ĩthere na ĩtuĩke hekarũ yaku kũna. Twĩ guoko-inĩ gwaku we mũrĩithi na mũthamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, tũkũhoya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai iria ciambararagio kuo tũtigũcinamĩrĩra na tũtigũcihoya, Ngai iria iraraga igĩtungatwo nĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano tũtigũcitambũra,
icio ti Ngai. Tũkwambararia Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkwambararia Jesu mũthamaki wa thamaki, tũkwambararia Ngai ũrĩa we na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Theretie itũũra rĩrĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ngarĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩetĩkia hinya na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru irĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twĩtigithũkanĩtie na mĩkĩre ya maũndũ ya itũũra rĩrĩ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkeyohithania na ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikuũ premature death twĩtigithũkanĩtie nacio, na ngatigithũkania andũ a itũũra rĩrĩ na ikuũ itarĩ nginyanĩru. Rĩĩtwa rĩa Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrothamaka mũno. Athuri a itũũra rĩrĩ me moko-inĩ maku, atumia itũũra rĩrĩ me moko-inĩ maku, arĩa makwĩhokete na arĩa mambararagia Ngai ũrĩa we, arĩa matahoyaga Ngai nyeni, arĩa matoimagaraga mũthenya na ũtukũ gũthiũrũrũka mĩciĩ ya andũ, ciugũ cia ng'ombe cia andũ na cia ngũkũ. Ndaiga ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku, marahũke na maikare meiguĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndathiũrũrũkĩria itũũra rĩrĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩregana na mahinya na mothamaki ma nduma, ngĩregana na hinya na ũgo ũragũri mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũrĩithi na wĩ mũtugi mwega. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ na ndoiga we nĩwe Ngai. Ohora indo citũ ciothe kũrĩa ciohetwo nĩ Saitani, ohora ũtonga witũ kũrĩa ũthikĩtwo nĩ ndaimono, ũrĩa ũikĩtio mathandũkũ-inĩ ma andũ akuũ nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie. Jehova Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndaũruta kuo. Ũtonga ũrĩa ũthikĩtwo rungu rwa mĩtĩ na rungu rwa marigũ, Jehova Ngai, na rungu rwa tĩĩri nĩ ndaũĩtia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndaharagania magongona mothe marutĩirwo mbeca citũ, ngaharagania magongona mothe marutĩtwo makanyita mĩgwate biacara citũ na makanyita ũtonga witũ mũrĩithi mwega. Arĩa maũnyitaga mĩgwate nĩo menyitĩte ũtũũro-inĩ wao. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkeregana na mahinya na mothamaki mothe ma nduma, tũkeregana na mahinya na mothamaki mothe ma Saitani. Rĩĩtwa rĩa Jesu kĩgongona gĩtheru rĩrotũgĩra mũno. Arĩa marĩ njĩra-inĩ makiumagara, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa makwĩhokete na arĩa makwendete, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩithia andũ aku no mamenyerere. Rũcinĩ rũrũ twĩ harĩwe Mwathani, tũkĩenda kũrutwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩega na gĩtheru na gĩtugi, tũtuge na ũtugĩre wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Ngai icio ingĩ ciothe cia mĩhianano ti Ngai, no we nĩ ũhoyagwo na ũgacokia mahoya. We nĩ waragĩrio na ũgathikĩrĩria Ngai witũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya, nĩ wĩgocithagia na ũgeka maũndũ ma ũtugi. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani. Tũgitĩre Mwathani, ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka twĩ moko-inĩ maku, twerirĩria kũgitĩrwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku, reke gĩtuĩke ũteithio ũtũũro-inĩ ũyũ, nĩgetha tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twahoya ũtuohore no tũtigithũkanie na waganu wa thĩ na nduma ya thĩ ĩno. Ũgwati ũrĩa werekeire kũnyita thĩ ĩno tũtigithũkanie naguo. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ moko-inĩ maku. Aya Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũnengerete nĩgetha ndeithie ngoro ciao na meciria mao me guoko-inĩ gwaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makiragĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa metagĩrĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makindagĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa matagagaga, makiragĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku, magakirĩrĩria ũtungata-inĩ waku. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Twĩ harĩwe Mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ.
tukiambiriria muthenya wa umuthi ambaniriria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Twetereire wĩra wa Roho tirie gũthira, tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ Igai akagaya ruo, tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga, tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukua mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage, tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo, tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori, tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ, tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
tugatire tuture mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona Mwathani mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mahoya mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria ni marakuria na gitio ugetekera kunyitanira nao Jumamothi ya tariki 23 mweri wa 3 igongona-ini ria kiamuru ya guitiririo maguta ria Pastor Milka kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Gomogo. Mwathani agocwo amaritwa njitagwo Pastor Milka ni honokete Jesu ni Mwathani ndungataga na kanitha wa Theophilus Thika Tora rungu rwa Archbishop John Githiri na Bishop Rachel Wangari ndoka kumwitira igongona ria guitiririo maguta rĩrĩa rĩgakorwo rĩa mweri 23 March 2024 igongona rĩgakorwo Njatha-ini kanitha-ini wa Theophilus Njatha-ini Theophilus Church Njatha-ini Gomogo Marurui along Northern Bypass. Inyuothe murianyite ugeni karibuni sana na Mungu awabariki. Ni Jumamothi ino tariki 23 mweri wa 3 kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini na area Gomogo Marurui along Northern Bypass ni ugakinya tene. Mahoya mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. O gatano ka mbere ka o mweri wi munene Ngai niguo baba wi mutheru Ngai ni utukirireirie mawihia na mawagano ni ungiri guturaga ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku ni ungiri gutwerekera na marakara maku thengio ni tondu wa tha ciaku thengio ni tondu wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria tuciamanagia kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini thĩinĩ wa igongona ria mahoya ma o mweri namo monthly prayers. Muthenya wa umuthi mathina makwa mothe Saitani aigue na daimono ciake ati muthenya wa umuthi nguma goko ndi murathime na ndiĩtigithĩria
kuga ndĩmuohore na ndĩmũrathime, ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ, ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tutongoretio ni Roho Mutheru tukarika thiini wa mathaithana tukahoya twitikitie na mana Roho Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno mĩtharie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩerie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno, we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ, tukaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie ũrĩa kũngĩtuo, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. tukagoca na makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura moyo, tugitongorio ni Archbishop John Githiri na njira ya maandiko matheru ma Ngai. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ, Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotwĩka wa kũmagarũra. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegera magĩtuĩka makĩohorwo nĩ thayũ, onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nikio turakũria na gĩtĩo kĩnene ũgeetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma Monthly Prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithio rathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩtũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Marai na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-inĩ Engomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo. Mahoya mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Watwĩhokera mahinda maya nĩ tondũ nĩ ũtwendete, watwĩhokera mahinda maya nĩ tondũ wĩ mũtheru, watwĩhokera mahinda maya nĩ tondũ nĩ ũtwĩciragia meciria ma thayũ. Gĩkĩ nĩ gĩkeno kumana na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki gũtũhe ihinda rĩrĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya,
iguru ria atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Ruo rwa ngoro ruthengie thiini wa andu aku, meciria mathuku mathengie thiini witu, nigetha tuhote kumirania ngoro mundu na uria ungi, na tuhote kwaria mugambo waku nigetha ugutiithie na ukugocithie. Twiga wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Kigongona giki ki moko-ini maku, Jehova niwe twehokera wira uyu, niwe twehokera utungata uyu. Ti itheru niwe utunengerete wira, no ni tugucokeirie tugakwihokera, nigetha utuhe ugi na umenyo na utugi waku, na nigetha witikire gutwarana hamwe na ithui, witikire gutungata hamwe na ithui, witikire kurekereria hinya na uhoti ni tondu ni uri tha. Thugundo ni nyingi iria ithugunditwo kuma nyumba-ini iria nene cia mohoro na iria nyinyi, no tondu we wi Ngai, we niwe muthamaki wa thamaki, miario ni miingi kwario na ni miingi kugwo, no niwe twambararia, niwe twagoca, niwe twanenehia. No mibango yothe bangitwo ni mundu wina mwiri na thakame yothe ni ndamibangura. Ni twabangura mibango yothe miuru ya kuma kusimu, bara ciothe Ngai ni uruwite no kanina, ritwa riaku rirotugira. Nyumba ciothe ihaririirio na ikagio na cikaro, ni tondu wa kigongona giaku kioroteke. Mukioroti niwe weyorotathire. Twambararia moko maitu na iguru twiga wi Ngai, twiga wi Ngai, Ngai utacenjagia no tagarurukaga, wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩkĩo twoiga wi mũtheru. Rũĩrĩra athuri aya na atumia, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na arĩa tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũhotani, tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wa thakame ya gatũrũme. Ngai kĩgongona kĩa mata ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tũracukĩrwo kwaria ũhoro wa thakame ya gatũrũme, na tũtiĩtigithĩria, ndiĩtigithĩria kwanĩrĩra ũhoro wa thakame. Ti itherũ ĩno nĩ ikĩrĩte ya ndirahũgĩ, ĩno nĩ ikĩrĩte ya ng'ondu Ngai, ĩno nĩ ikĩrĩte ya thenge, ĩno nĩ ikĩrĩte ya ndegwa, ĩno nĩyo thakame ĩrĩa tũkwambararia, thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩ hinya mũingĩ, thakame thembagia na ĩgatheria, nĩyo yaririo nĩ igũrũ rĩerũ, na nĩyo yagwetirwo matu-inĩ, atĩ thakame ya gatũrũme nĩwe ĩrĩtoragia ndamathia, ndamathia ĩrĩa ĩ mũhuro wa riũa, ĩrĩa yarahũkĩire wĩra wa Ngai. Twamĩthia na thakame ya gatũrũme, twamĩhotithia kũrĩ thakame ya gatũrũme, twatharia mĩbango yayo na thakame ya gatũrũme. Thakame ĩno ĩthambagia na ĩgatheria, na ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ caitani, ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wa thakame, na tũtiitiga kuga atĩ nĩ ĩkĩrĩte ya mbũri na ya ng'ombe. Tatha wa mbũri ndũngĩohorana, thakame ya mbũri ndĩngĩohorana, thakame ya ndegwa ndĩngĩohorana, no thakame ya gatũrũme ka Ngai, gatũrũme keriri, gatũrũme karĩ hinya na karĩ ũhoti, ĩno nĩyo ohoranaga, na ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, ĩgetigĩrwo nĩ ndamathia, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ caitani, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ roho mũũru. Nĩkĩo twambararia thakame ya gatũrũme gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na twoiga thakame ĩno nĩ ĩrĩ hinya na ũhoti. Thakame ĩno tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wayo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we Ngai wĩ mũtheru, twoiga we Ngai wĩ mũtheru, twoiga we Ngai nĩ ũrĩ ũhoti, twoiga we Ngai nĩ ũrĩ hinya, twoiga we Ngai wĩ mwĩhokeku, we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku,
aya manyitĩrĩire wĩra ũyũ waku, aya megũtungata na megũtungataga, na arĩa marĩtungata, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmahe ũũgĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmahe gĩkeno, kĩohonokio kĩrĩa kiumaga mũtharaba-inĩ. Ndamahitha ũtugi-inĩ waku, ndamahitha kiugo-inĩ gĩaku, ndetĩkia wĩ Ngai nĩ ũkũmagitĩra na nĩ ũkũmamenyerera. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata yaku Pastor Lucy na arĩa angĩ othe maratungata rungu rwake, ndamahitha moko-inĩ maku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩra ũyũ nĩ waku, nĩwe matungataga. Ndamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũnenehia mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tũĩ wĩ Ngai na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ mahinda maya tũrĩ thĩinĩ wamo na marĩa mangĩ megũka. Nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ na ithuĩ nĩ tũgũkwĩnyihĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekwo.
aria meya ni musukani akiuga ene amaruta ukombo-ini mambate bururi waria me muoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ na niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũmenya nĩ nguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na ngagoca Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ngakenio nĩ wega na ũtugi wa Ngai na ngakenio nĩ wĩhokeku wa Ngai na ngakenio nĩ thayũ wa Ngai. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa Ngai witũ akoragwo atũharĩrĩirie niĩ nawe rũcinĩ na hwaĩ-inĩ mũthenya ũkĩambĩrĩria na mũthenya ũkĩrĩkĩrĩra na tũgakorwo tũiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ na ngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia niĩ na gũthura niĩ na kũnyamũra. Ngatua matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra andũ arĩa me ngumo. Ngatua matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra andũ arĩa me igweta. Ngainamĩrĩra Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ngainamĩrĩria Ngai ũrĩa thomaga kiugo gĩake gĩkandara gĩkanjũhĩgia na ngakĩmenya mũno. Nĩ njũĩ tũtiĩrĩganĩte tondũ tũrakĩrĩ thĩinĩ wa weekend na rũcinĩ ndinaingĩra no Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ na rĩu naguo nĩ ndakĩingĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha twaranĩrie mũgambo wa Ngai. Mathaa maitũ nĩ mega, ndikuga mathaa nĩ moru, mathaa maitũ nĩ mega mũno, no ndĩretĩkia Ngai nĩ tũgũthoma kiugo gĩake na tũhoe tũũrie rũtha na nĩgetha tũcoke tũranie ciũria igĩrĩ ithatũ twĩrane na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe nĩgetha nawe wĩthagathage na niĩ ndĩthagathage nĩgetha tũigue kuma kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga,
na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi mũnene. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũgũtwamũkĩria twakaya. Twagũthaitha nĩ ũgũthaithĩka, na twakũũria kĩũria nĩ ũgũtũcokeria. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya magomanĩte mũthenya ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha tũigue mũgambo waku, na nĩgetha tũmenyerere kiugo gĩaku, tũkũgoce na tũkwambararie mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, Mũrĩithi mwega, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Tũrute arĩwe no tũthomithie arĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma. Wĩhokeku waku reke wonekane. Tha ciaku reke cionekane. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yeah.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ wega nĩ tondũ twĩ live gũkũ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, na nĩ itũũra rĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire na rĩna wĩra mũritũ mũno, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ekũũruta hamwe na ithuĩ. We ũkoretwo ũhana atĩa weekend ĩrĩkĩtie kũhĩtũka? Nĩ ũkoretwo na thayũ wa Mwathani? Nĩ ũkoretwo na gĩkeno kĩa Ngai? Niĩ nĩ ngoretwo na thayũ na ngakorwo na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa Sunday nĩ twatindire hamwe nawe tũgĩthoma kũrĩa njetha-inĩ twĩna cũcũ wa kĩgongona, maitũ wa kĩgongona, na niĩ ndakĩrĩ o kũu, na andũ arĩa Ngai witũ agĩtwĩhokeire. Na Ngai amũrathime mũno mũno andũ arĩa othe twanyitanĩire nao mũthenya wa Sunday, na ndĩretĩkia ona mũthenya wa Friday no tũkanyitanĩra hamwe na inyuĩ, na Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ mũnene nĩ tondũ wa tha ciake. Ngamwĩra mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai witũ, na nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai ũrĩa Ngai atũhete kũgerera thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake gĩtheru, na ngakĩhoka Ngai maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega nĩ ũrĩa we wĩharĩrĩirie na ũrĩa niĩ ndĩharĩrĩirie. Mũthenya wa Sunday ndĩraigua makiuga sound, ndiũĩ nĩkĩ sound ĩreka, ndiũĩ kana nĩ na gũkũ kana nĩ na kũu mwena waku DJ, producer witũ DJ, nĩ mũkũnjĩra kana sound ĩyo nĩ njega, ndigakorwo nĩ mwena wanyu. Nĩ ũrĩa we wĩharĩrĩirie na ũrĩa niĩ. Okay, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciria nĩ mwena waku Benedita, rora mwena waku nĩgetha ũmenye sound ũrĩa ĩhana. Nĩ tũkoretwo tũtwaranĩte hamwe wega nawe na tũgakorwo tũthomete maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũthiĩte wega tũkinyĩte kũguũrĩrio 14, na nĩ ngwenda ũtanathiĩ mũno wambe ũcoke na thutha hani twambe tũcoke thĩinĩ wa thutha hanini. Kũguũrĩrio 9 kamũra-inĩ ka 20. Nĩ tũkoretwo tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation, nĩ tũkoretwo tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio Danieli, na tũkerana, Bwana asifiwe sana, na tũkorania na tũkohĩgania mũndũ na ũrĩa ũngĩ, no kaigua ũiganĩire nĩ tondũ wa ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai akoretwo agĩtũtũmĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai na agatũtaũrĩra maandĩko. Ngwendaga tũtanaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩno itũ 14 harĩa kamũra-inĩ ka 14, tondũ nĩ tũgũcoka hau hanini, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na 15 na 16, tũtanaingĩra 17 nĩgetha tũrore kana Ngai witũ atũteithia hihi haha hatigarĩte no tũrĩkie na kiumia gĩkĩ, akorwo nĩ kwenda kwa Ngai, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Mahinda marĩa tũrathoma nĩ ũĩ nĩ tũthiaga na mbere na tũgacoka na thutha nĩgetha tũkaririkanania mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha ũhoro ũyũ ũkagĩra mũno na ũgathakara mũno na ũkaiguo mũno na ũkagacĩra mũno matũ-inĩ maitũ. Rĩu ũmũthĩ hĩndĩ ĩngĩ twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo na tũkĩigua na tũkĩũmanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũkĩrana tũtige guoya tumĩre wĩra-inĩ wa Ngai, tũtungate Ngai. Arĩa me online, arĩa me magomano-inĩ ma njĩra, tũkĩrana tũtigetigĩre, tondũ ona wakorwo ũgĩthikĩrĩrio nĩ mũndũ ũmwe atariĩ ta kahĩndĩ ga karatarĩ karĩa mwene mũgũnda agaikirie gĩthaka kana agaikirie mũgũnda, no gagĩtuĩka mũtĩ wĩna kĩguni mũno harĩ we ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩruru, ũhoro-inĩ wĩgiĩ matunda, na agunire nginya nyoni cia rĩera-inĩ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, na nginya onacio igĩaka itara thĩinĩ wa mũtĩ-inĩ ũcio, tondũ wacokire kũneneha kũrĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩ thĩinĩ wa mũgũnda. Ngai witũ amũrathime mũno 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 na amwĩke wega,
tondu ithuothe nĩ tũnyitanĩire hau. Nĩ ndĩrakora comment nyingĩ cia andũ makiuga nĩ tũkwenda tũcokere thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli rĩnyitithanio wega na kũguũrĩrio, na tondũ maũndũ macio mothe me YouTube-inĩ nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega ũrĩa Ngai egũtũhotithia. Nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai egwathana tondũ nĩ wega gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na ũmũthĩ naguo no nyitĩte thimũ nyingĩ na ngakena mũno mũno nĩ tondũ andũ manyũmĩrĩirie na andũ manjĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya na andũ moririe ciũria na marecokeria na ũrĩa mũretagĩrĩra tiguo na ũrĩa andũ aingĩ marendaga kuona tiguo, na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ. Ũgĩ no ũmenyo ũheanagwo nĩ Ngai, no taũku wa maũndũ ũheanagwo nĩ Ngai. Nĩ wega kwaga waigua tũkiuga tũtinamagĩrĩra mĩhianano, ũguo nĩguo. Waigua ngiuga ndinamagĩrĩra mĩhianano, ũguo nĩguo kũrĩ. Ndinamagĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta kana arĩa marĩ ngumo, ndimainamagĩrĩra. Nyinamagĩrĩra Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa njũĩ ũhoro wake na Ngai wa kwĩrĩrwo nĩ mũndũ. Nĩ ndoimire rebo-inĩ ĩyo, rĩu ndĩ rebo-inĩ ya gwĩcarĩria Ngai, ndĩ rebo-inĩ ya kwĩmathĩria Ngai kiugo-inĩ gĩake. Nĩguo kũrĩ maũndũ ũtangĩmenya ũtarutĩtwo nĩ mũndũ, no mũndũ nĩ gũkũra akũraga na akagimara. Mũndũ ũrĩa wakorirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Philip, ũrĩa wetagwo Mo-Ethiopian eunuchs kana andũ arĩa matakimaraga, na atũrĩte bũrũri-inĩ wa mũthamaki wetagwo Kandake, mũndũ mũka warĩ mũrũrũ mũno. Kiugo kĩa Ngai kiugaga roho wa Ngai ũkĩoya Philip ũkĩmũtwara harĩ mũndũ ũcio harĩa athomagĩra gĩkũnjo na harĩa athomagĩra kiugo kĩa Ngai. Na kĩo gĩkũnjo kiugo athomaga gĩatariĩ atĩa? Gĩkũnjo kiugo athomaga kĩoigaga atĩ akirire ta kagondu arĩ mbere ya mũkamũri guoya. Philip agĩkinya agĩthikĩrĩria kĩigua nĩ gĩkũnjo kĩa Isaia kĩrathomwo, akĩmũria ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũkũũmenya wega. Akĩmũria ingĩkĩũmenya atĩa itatarĩirio nĩ mũndũ, tondũ arĩ rebo-inĩ ya gũtarĩrio nĩ mũndũ, arĩ rebo-inĩ ya kũrutwo nĩ mũndũ. No nĩ nyumĩte rebo-inĩ ya kũrutwo nĩ mũndũ, ngaingĩra rebo-inĩ ya kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Jesu Kristo ambire akĩruta arutwo ake tondũ aciarĩtwo ta mũndũ, akĩmaruta rũĩ, akĩmatigithũkania na rũĩ, na akĩmatigithũkania na ũtegi wa thamaki, akĩmatigithũkania na aciari ao, akĩmaruta makoragia ciũria iria ciothe mekwenda, na makoragia ũhoro wa maũndũ marĩa Jesu arutanire kĩng'ang'a-inĩ, na makamũragia ĩtatwĩre atĩrĩrĩ, tũiguire hana waria na ngerekano, woiga ona nona. Nake akamera njugire ũguo nĩ ũndũ wa ũndũ mũna, akĩmaruta ta mũndũ na akĩgĩa ndũgũ nao na agĩtigĩrĩra nĩ agĩa kĩrĩko nao, na akĩmera rĩu kumanagia rĩu ũrutani wa mũndũ ndwagĩthira, no arĩ mwathani. Na tondũ aciarĩtwo ta mũndũ, no nginya ingĩingĩranire nao ta andũ, nĩgetha ihinda rĩkinye amatigĩra mũmateithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega tume rebo-inĩ ya gũthikĩrĩria andũ, tondũ andũ no makũhĩngithie, andũ no makũgererie njĩra njũru, andũ no matũme ũingĩre irima, no ũngĩthikĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũngĩingĩra irima. Ũngĩthikĩrĩria Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai matũraga mendanĩte nginya ona rĩu, gũtirĩ hĩndĩ mangĩkũhĩngithia njĩra. No ũngĩthikĩrĩria mũndũ, ona ũngĩthikĩrĩria ndini yanyu, ona ũngĩthikĩrĩria kanitha wanyu, ũrĩ wa Theophilus kana ũrĩ ũngĩ, wage gũthikĩrĩria Roho wa Ngai, no ũrĩhĩngwo. No ũngĩthikĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai, ndangĩkũhĩnga na ndangĩkũhĩngĩca, na ndũkaneke ũndũ ũkenie mũndũ. Ũhoro sana wĩgiĩ ngwatanĩro yaku na Ngai na muoyo waku, ĩkũndũ ũkenie Ngai, ũgocithie Ngai, tondũ ũmenyete gwĩtuĩrĩria kĩrĩra ti ũndũ ũmwe na gũtuĩrĩrio kĩrĩra. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Ũguo ciũria iria njũrĩtio mũthĩ nĩ njoketie, na maũndũ marĩa mothe njũrĩtio nĩ andũ nĩ manjũrĩtie na ngagĩcokia na ngagĩkenera Ngai mũno.
na ngera Ngai nĩ thengio. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa twagĩtinda nao kũrĩa njetha-inĩ, ona arĩa tũrarĩ nao ira, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ona arĩa tũgakorwo nao rũciũ, no Thursday no twage gũkorwo twĩ hamwe nĩ ũndũ wa mahoya ma Friday na nĩ ũndũ wa meharĩrĩria macio. Ũguo rũciũ no tũingĩre rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, Thursday nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria ũndũ ũyũ na ũyũ ũngĩ na kũrelax wega nĩgetha roho wa Ngai onekane, tondũ wĩ mũnogu na wĩna fatigue Ngai witũ ndakwaragĩria. Ũguo nĩ wega tũmenye ũguo na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Hallelujah. Tarekei tũthome thĩinĩ wa kũguũrĩrio 9 harĩa kamũra-inĩ ka 20 na nĩ gũcoka twacoka na thutha hanini. Ũguo nĩ tũthomete kũguũrĩrio 9 na tũkamũhĩtũka, no nyende tũthome handũ hau nĩgetha twĩrane maũndũ merĩ matatũ na tũranie maũndũ merĩ matatũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũragwo nĩ matũhũhũ macio, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao, matigage kũhoya ndaimono na mĩhianano ĩrĩa ya thahabu na ya fedha na ya rũthuku na ya mahiga na ya mĩtĩ ĩrĩa ĩtangĩhota kuona kana ĩigue kana ĩtware. Bwana Yesu asifiwe sana. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ kĩa Ngai na nĩ kiugo kĩega. Matũhũhũ tero ũcio mũriganĩtie, wakorwo wĩ handũ mwĩna mũndũ mũriganĩtie, no korwo nĩ cũcũ ũcio kana guka ũcio kana mũruti wa wĩra ũcio mũrutaga nake, ta mwĩre Ngai akũrathime na mũgeithie high five. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa matũhũhũ. Ti gũthoma tũtathomete ũhoro wamo, ti kũigua tũtaiguĩte ũhoro wamo, no nĩ ngwenda tondũ nĩ yoka reference gatagatĩ-inĩ ka mabuku marĩa tũthomete, na no tũthomete rĩandĩko rĩrĩ rĩa Ngai, twĩcirie ũhoro wa matũhũhũ. Matũhũhũ wĩciragia monekaga kũ? Kaingĩ na kaingĩ matũhũhũ nĩ monekaga harĩ mũndũ rĩrĩa arahenania. Matũhũhũ nĩ monekaga harĩ mũndũ rĩrĩa aretua na ũthiĩ ũkĩandĩkaga handũ. Matũhũhũ nĩ monekaga harĩ mũndũ rĩrĩa arahenania. Matũhũhũ nĩ monekaga harĩ mũndũ, Bwana asifiwe sana, rĩrĩa areka atĩ ũngĩ, nĩgetha nyite kana twĩ hamwe. Rĩrĩa arahenania, mũndũ nĩ akoragwo akĩaria matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matũhũhũ nĩ monekaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mũndũ akĩgeria kwĩ-proof we nĩ mwĩte na nĩ mũitĩrĩrie maguta. Matũhũhũ nĩ monekaga mũndũ akĩgeria kũ-proof we nĩ mwĩte na nĩ mũitĩrĩrie maguta. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mũndũ arĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano, mũndũ nĩ akoragwo na matũhũhũ, na ndĩrona nĩ mwacokia wega. Na rĩrĩa mũndũ arenda attention, mũndũ nĩ aragia matũhũhũ. Kwĩ matũhũhũ monekete thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. I prophesy to you, nĩ ngũkũrathĩra Ngai nĩ agũteithie na akũrute itũhũhũ-inĩ o rĩothe wathĩrĩirio. Itũhũhũ-inĩ o rĩothe wathĩrĩirio rĩa kũrathĩrwo. Andũ mendete kũrathĩrwo gũkĩra ũrĩa mendete irio cia kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Na nĩho wonaga roho wa ũrĩa mũũru ũkĩarahũka, ũkamenya kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ cia andũ na kĩrĩa andũ marenda no kũrathĩrwo. Kĩrĩa andũ marenda no kwĩrwo. Na nĩkĩo kiugo gĩkĩ kĩroiga na nĩ ndakwĩrire. O rĩngĩ nĩ ngũkũririkania. Na niĩ ngwĩraga ndiĩ contradictaga ta Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ oigaga ĩtekũrĩa nĩ ndwaru, rĩrĩa ona gĩa kũrĩa
na gĩa kũnyua. Mũgĩkũyũ aga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua koiga kũrĩa mũno nĩ kuoria nda. Iyo nĩ contradiction ĩmwe nditũ mũno ya andũ aya megwĩtwo rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mekũninwo na nĩ ndakwĩrire ũguo nĩ tondũ wa matũhũhũ marĩa marĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mekũragwo mathire tondũ andũ aingĩ matigĩrĩte kiugo kĩa Ngai kĩgongona-inĩ, magĩrĩte kũhonio kwa matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Kũrathĩrwo matũhũhũ na nĩ gũtũninĩte, maũndũ maya nĩ matũninĩte thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ mena maitho ma kuona no matirona. Andũ aingĩ mena matũ ma kũigua no nĩ maraturwo nĩ kũhũthĩra matũ. Tiga gũturwo nĩ kũhũthĩra matũ maku kũigua Ngai. Tiga gũturwo nĩ kũhũthĩra maitho maku. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mahũthĩre wega wone maũndũ marĩa Ngai witũ arenda. Ũigue maũndũ marĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Daimono nĩ cinamĩrĩirwo mũno kĩgongona-inĩ tondũ nĩ ciũĩ andũ aingĩ nĩ maninĩtwo kĩroho na makoragwo kĩroho nĩ ũndũ wa kwenda matũhũhũ. Nĩ ũndũ wa kwenda matũhũhũ. Andũ aingĩ matirenda gwĩtuĩrĩria kĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai na matirenda gwĩtuĩrĩria kĩrĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ona tweta na mahoya andũ aingĩ mokaga maigue matũhũhũ. No ngagoca Ngai wa igũrũ tondũ tũtikoragwo thĩinĩ wa ũtungata wa matũhũhũ. Ndikoragwo thĩinĩ twĩna ndungata ya Ngai wa ũtungata wa matũhũhũ. Tondũ ndikwenda kũninithia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Atĩ na andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũragwo nĩ matũhũhũ macio, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao, matigage kũhoya daimono na mĩhianano ĩrĩa ya thahabu na ya fedha na ya rũthuku. Bwana asifiwe sana. Na ya mahiga na ya mĩtĩ ĩrĩa tangĩhota kuona kana igue kana itware. Ariũ na arĩ ithe witũ, rĩu thikũ ici mahiga nĩ maige kando. Indo cia rũthuku iria ihũrithanagio ikagamba karagaca nĩ njige kando. Bwana asifiwe sana. No thikĩrĩrie wega na ũnyite. Haleluya. Ngai ici cia mĩhianano nĩ njige kando. Andũ marambararia ngumo. Ngai ĩtagwo ngumo. Ngai ĩtagwo igweta. Ngai ĩtagwo kũmenyeka. Na wĩitũhũhũ-inĩ. Saitani akamenya Ngai ya ihiga nĩ gũkũrĩkana. Ngai ya mbaũ nĩ gũkũrĩkana. Akahagĩka ihiga rĩu thĩinĩ wakwa rĩohoi wa mĩhianano. Akahagĩka kĩmũhiano kĩu kĩa rũbaũ thĩinĩ wakwa kĩohoi wa mĩhianano. Ngathiĩ ngĩceraga nakĩo ngahũra andũ na ũtumumu na matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu ngatuĩka niĩ nĩ ndĩrainamĩrĩrwo. No ngai ciothe cia mĩhianano ndĩcikuĩte na mwĩrĩ wakwa. Ici ciagwetwo haha ciĩ thĩinĩ wa mũthuri, ciĩ thĩinĩ wa mũtumia, ciĩ thĩinĩ wa mwanake na mũirĩtu. Igacoka ngamĩkĩra into bracket Ngai ĩtagwo ngumo nĩwe rainamĩrĩrwo. Ngai ĩtagwo igweta nĩwe rambarario. Ngai ĩtagwo kũmenyeka nĩwe renyihĩrio. Tondũ nĩ tũturĩtwo nĩ kuona. Tondũ nĩ tũturĩtwo nĩ matũ maitũ kũigua.
to nĩ tũturĩtwo nginya nĩ gwĩciria, tiga gũturwo nĩ gwĩciria. Bwana asifiwe sana. Kuhoya daimono na mĩhianano ya thahabu ihoeirwo kĩgongona-inĩ, Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Kuna maathani ma Ngai 10 moinĩirwo kĩgongona-inĩ, kũinamĩrĩra Ngai ĩno ya igweta na ngumo ĩinamĩrĩirwo kĩgongona-inĩ, na kwenda kũigua matũhũhũ. Niĩ ndirĩ ho kwenda kũigua matũhũhũ. Niĩ ndirĩ ho ũinamĩrĩri-inĩ wa mĩhianano, ndikũinamĩrĩra Ngai nyeni. Ndirĩ ho kũinamĩrĩra Ngai ũĩkaine ya igweta, Ngai ya mwĩtĩo, Ngai ya kwĩraha, ndirĩ ho. Bwana asifiwe sana. Na ndũkũngora na ndũkũnyona itindo-inĩ cia Ngai ĩno ĩretwo kũmenyeka, cia Ngai ĩno ĩretwo ngumo, cia Ngai ĩno ĩretwo igweta. Bwana asifiwe sana. Ngai ũndeithie na ndũkanareke magũrũ makwa kana nyũmba yakwa ĩkinyithie magũrũ kwa Ngai ĩtagwo igweta, kwa Ngai ĩtagwo ngumo, kwa Ngai ĩtagwo kũmenyeka. Ndiũĩ kana nĩtũranyitanĩra ariũ na arĩa ithe witũ, kana tũrĩ nja ya ũhoro. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ mateng'eragĩra matũhũhũ gũkĩra ũrĩa mateng'eragĩra kiugo kĩa Ngai, tondũ njĩra ĩrĩa njariĩ nĩyo njĩra ya rĩũrĩro. Mwathani arogocwo. Magũrũ makwa Ngai ndakanareke mateng'ere mathiĩ makainamĩrĩre Ngai ĩyo ĩtagwo igweta, mathiĩ makainamĩrĩre Ngai ĩyo yakĩtwo Ngai ya rũbaũ thĩinĩ wa mũndũ, nĩgetha ehĩtithie ona arĩa amũre kwahoteka, nĩgetha ehĩtithie ona arĩa Ngai endete. He mũndũ ũmwe njĩrire mũthenya wa ũmũthĩ, mbeca ciaku itiũĩ Ngai, mbeca ciaku itiũĩ Ngai, no tige kũgia andũ na mbia ciaku. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩgũthaitha na mbia ciaku niĩ, ndingĩgũthaitha nĩ tondũ wa gĩthomo gĩaku. Ke ngũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ũigue na matũ matigaturwo nĩ kũigua, ũwone na maitho matigaturwo nĩ kuona, ũmenye kwĩ Ngai. Na andũ aingĩ nĩ mendaga kũinamĩrĩrwo mũno nĩ tondũ wa indo ciao. Na nĩkĩo wonaga ona rĩrĩa mwetwo kanitha-inĩ harambĩ-inĩ, ndũngĩhota kũruta wĩhithĩte, no nginya wende John gĩthire ciringi 1,000 karũheni, tondũ Ngai ĩyo ya kwambarario na Ngai ĩyo ya igweta ĩ thĩinĩ waku, no kũranĩire nayo. Paulo akĩaria arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Athens, itũũra rĩa Athene, no andũ makĩaga kũmũtaũkwo, agĩikarirwo thĩ nĩ athuri. Ũyũ wa mũhuhu aroiga atĩ, ũyũ wa tũnitha tũrĩa tũrambĩrĩirie na haha, ũyũ wa kanitha karĩa, nĩ kanitha karĩa gagĩthirĩ, gĩthirĩ ndarĩ kanitha gake atagĩkuĩte mũtharaba-inĩ. Ũrĩa ũkuĩte mũtharaba-inĩ nĩ mũrũ wa Ngai, na ndigũka kanyu. Ndũgecirie atĩ nĩngũka kanyu, ĩhĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Ngai ĩno ya kwambarario, ĩno ye yambararirie kĩgongona-inĩ, ndĩraria maũndũ ma gũtĩithia Ngai, ĩna rũrĩmĩ o rwa gũconorithia Ngai, makiuga nĩ Ngai maratungata. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩa ithe witũ,
ngimwaririe na mugambo munene ngimwira kanitha ni wekirwo gikabu-ini kimwe na ngimwira mwimenyerere ariu na ari ithe witu kanitha no uguthii na mbere gwikirwo gikabu-ini kimwe watigia matena maya tareke ngwire gikabu kiu gikirwo sip na kihingo noguo niguo roho wa Ngai andeithĩtie ũgwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe nĩ ũthamaki wa thĩ nĩ ndagũtarĩirie arĩa nao metuaga ariũ na arĩ ithe witũ makindĩre ũhoro ũcio na matindĩkĩrĩrie kanitha gĩkabũ-inĩ kĩu rĩu watigia matĩna maya na mũgendi wa gatatũ nĩ thĩna Ngai witũ nĩ atũteithia matũhũhũ mekwario nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya barigici rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtuĩrĩria kĩrĩra harĩ Ngai rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩthomera kiugo kĩa Ngai ariũ na arĩ a ithe witũ tondũ Ngai ici cia mbaũ citigũicũhio ciũke cigwo ha kĩgongona-inĩ citigũicũhio ciũke cigwo mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo ti Ngai cia fiber iria ithondekagwo itaria airĩtu na itaria atumia na itaria arũme ikaigwo na igetwo Ngai igetwo Mariamu igetwo Jusufu igetwo Jesu icio nĩ Ngai cia fiber Bwana asifiwe sana no cio ti Jesu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha iyo nĩ Ngai ya gũicũhio Ngai ĩno ya gũicũhio niĩ ndirĩ thĩinĩ wayo ona kĩgongona kĩrĩa Ngai anengerete ndeithie gĩtirĩ thĩinĩ wa Ngai-inĩ icio cia fiber Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai ĩrakuona turũri taũni atĩ kĩinũkio ndainukia Ngai ndainukia rĩrĩ ithe wa Jesu mũciĩ tondũ kwenda igongona rĩa gũkua na kũriũka ndĩronire surprise mũtumia wakwa na Juthufu ndĩronire surprise mũtumia wakwa na Jesu ndĩronire surprise mũtumia wakwa na Mariamu Ngai ũramĩthiũrũkia na taũni ũkamĩkua na turũri na gĩkoherwo ngari na haha buti tene Ngai wainukia gũtirĩ ũndũ ta ũcio nĩ Ngai ici cia mĩtĩ Ngai cia mahiga Ngai cia fedha haleluya Bwana asifiwe sana na Ngai cia mĩtĩ ĩrĩa ĩtangĩhota kwaria kana kuona nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 21 tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kũgũrĩrio kenda 21 ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao kana ũrogi wao kana ũmaraya wao ona kana ũici wao ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao kana ũrogi wao kana ũmaraya wao ona kana ũici wao Ngai tũteithie kwĩrira nĩ tondũ wa ũmaraya witũ Ngai tũhotithie kwĩrira nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano Ngai tũteithie kwĩrira nĩ tondũ wa ũragani Bwana asifiwe sana ihinda nĩ rĩaku wĩmenye tondũ kũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku na kũrĩa ũrenda tũthiĩ tũkainamĩrĩre Ngai cia kũu ũrĩa maandĩko maregete thĩinĩ wa gũcokerithia maathani nĩ kwa Ngai iria ciarahũragwo tũburi-inĩ nĩ kwa Ngai iria ciarahũragwo kũrĩ maroho ma andũ arĩa makuire tene hinya ũrĩa ũrutagwo tũburi-inĩ kũu nĩkuo andũ maroretio na rĩu twamenyerete tuoĩ mũrogie gĩko tuoĩ mũragani ekĩraga kĩbocori rĩu oragania kĩroho maroka marĩ atheru marangĩrĩtwo wega
maroka marĩ athaka mehakĩte nginya maguta manungi wega, tondu Jezebel nigetha erirĩrie kũnyitũkia Jahu oire gĩthongo akĩhaka maitho, na Jahu ndamakirio nĩ rangi ũrĩa Jezebel ehakĩte iremu. Jahu ndamakirio nĩ kanyũi karĩa Jehu ahũthĩrĩte, Jezebel ahũthĩrĩte kwenja mbutu. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ti Jezebel wiki ũrũgamĩte ng'ĩng'ang'a-inĩ mena Ahab, ona Ahabu agemete kũgema, no roho ũrĩa akuĩte nĩ wa mbaũ, mĩhianano ĩrĩa akuĩte nĩ ya mahiga. Ngai witũ arotũteithia. Mĩhianano ĩrĩa nayo thĩinĩ wayo nĩ ya mĩtĩ ĩtangĩhota kũigua kana kwaria, na nĩyo ithuothe tũratengerera nĩgetha tũthikĩrĩrie matũhũhũ mohoi wa mĩhianano. Nĩyo ithuothe tũratengerera nĩgetha tũigue matũhũhũ marĩa Ngai witũ arakarĩtio nĩmo. Na njĩra ĩyo nĩyo njĩra ya rĩũrĩro, no nĩyo ithuothe tũtengerete. Ona nĩ ta fashion, nĩ ũrathiĩ kũrĩa? Nĩ ũrathiĩ kũrĩa? Niĩ ndingĩhinga kanitha njerekerie andũ matũhũhũ-inĩ. Ndingiuma wega-inĩ wa Ngai nyingĩrie kanitha matũhũhũ-inĩ, tondũ andũ aya akwa nĩ methomagĩra kiugo kĩa Ngai na nĩ agima. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguana. Magũrũ maya mwaga kũmatengeria gũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mwamatengeria gũthiĩ matũhũhũ-inĩ, indo cianyu mwaga gũciruta irũgamĩrĩre wĩra ũrĩa Ngai witũ aheanĩte, mwaciruta irũgamagĩrĩre igongona ici cia mbaũ na cia mĩtĩ, tondũ nĩcio ciĩ ngumo, tondũ nĩcio iraiguĩka, tondũ nĩcio ironekana. Ngai arondeithia na gũteithie. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ihinda rĩa kwĩrira mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkae kũragwo nĩ matũhũhũ maya. Nĩ ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo ndũkae kũragwo nĩ matũhũhũ maya, tondũ matũhũhũ nĩ megũkũnina, matũhũhũ nĩ megũkũraga. Ndakwĩra mĩhianano ya mbaũ ya icũhio ya igũrũ o gatano ka mbere ka o mweri. Wĩ mũnene Ngai, nĩguo baba, wĩ mũtheru Ngai, nĩguo Ngai, nĩ ũtũkirĩrĩirie mawĩhia na mawagano, nĩguo Mwathani, nĩ ũngĩrĩ gũtũraga, nĩ ũngĩrĩ gũtũtua tume kanua-inĩ gaku, nĩ ũngĩrĩ gũtwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Bishop Precho wa Kuria, tũciamanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndiĩtigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime. Ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru, tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tukahoya twĩtĩkĩtie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno mĩtharie rĩngĩ
oya mĩĩrĩ no mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ no mĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno, we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ, tũkaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie ũrĩa kũngĩtuo, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca na makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura moyo, tugitongorio ni Archbishop John Githiri na njira ya maandiko matheru ma Ngai. Ngai arogucenjeria muiguire wa maundu, Ngai arotuma matu maku maigue maundu mega, ona maiguite maundu me magigi, Ngai arotwika wa kumagarura. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingirire korokoro, makeina rwimbo tondu mari na thayu, minyororo ikigathuka, masegera magituika, makiohorwo ni thayu, onawe minyororo irotwikanga. Na nikio turakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira na ithui tariki 5 mweri wa 4 thiini wa mahoya ma Monthly Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Ithui tutikuhoithio mihianano ni Jezebeli, ithui tutikuinamirira uthamaki wa nduma, na inyui mutikuhingithio rathi uria urahinga. Oroho nitugakorwo na gikeno tukigenerwo ni Bishop Patrick Mugai Marai na uria niwe baba wa kiroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-ini Egomongo Marurui along Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngagoca Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Nĩtũgũthiĩ tũcenjetie mathaa hanini hanini, na nĩtũgũthiĩ tũmenyerete ũhoro wa ithaa rĩa kuma thaa 4 nĩgetha tũhote gũkoragwo twĩbanga na maũndũ maigana ũna, na nĩnjũĩ Ngai witũ no egũtũteithia. Nĩ wega nĩ tondũ wa ciothe mekũnyitĩrĩire mwaro, ndũkae kũinamanio nĩ Saitani. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ acio othe moima online na me online, na no tũgũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, no tũgũthiĩ na mbere na kiugo kĩrĩa Ngai witũ atũthagathagĩire. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũratungatania hamwe nawe, tũteithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo, nĩ gũthurwo, nĩ kwamũrwo na kwĩhokerwo ũnene wa Ngai witũ, na kwĩhokerwo ũtugi wa Ngai witũ, na kwĩhokerwo hinya ũrĩa ũtathiraga na hinya ũrĩa ũtacenjagia. Nĩ tondũ nĩ hĩndĩ ndaingĩra, reke tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũrutani witũ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Tũtigũtigithĩria na tũtirĩtĩragĩria, ona twacererwo, ona gwathiĩ ũrĩa gũgũthiĩ, na nĩnjũĩ maũndũ mothe no megũka wega nĩ tondũ wa Ngai. Ndũgatuĩke confused nĩ tondũ wa mathaa macio,
mahinda gutiri hindi mathukaga, mathaa ni ma Ngai, mahinda ni ma Ngai, mithenya ni ya Ngai, na ni wega gutara thiko yaku no ka make sure ni wandikirwo utungata. Rekei tuhoe. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi mwĩhokeku. We ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe ũrĩa twĩhokeire. Reke tũwende na tũũtĩe mũno Mwathani, na tũkũinamĩrĩra mũno mahinda marĩ mothe Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, gũkorwo ndĩho ngĩaria mũgambo waku. Reke njarie kiugo gĩaku nĩ tondũ mahinda no manyinyi marĩa matigarĩte. Njarie ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Reke tũtũũre tũkwĩhokete na tũkũinamĩrĩire mũno nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Tũkĩambĩrĩria hamwe na ithuĩ. Tũkĩruta wĩra waku ruta hamwe na ithuĩ. Tũgĩthoma kiugo gĩaku tũhe Roho Mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara
magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai ahe na njĩtĩkĩria gũkorwo ngĩingĩra nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai hamwe na arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra. Karibu sana. Kũigua kana twĩ sawa na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ngumo na gĩtĩo nĩ Ngai ũtũmaga cionekane na nĩ Ngai ũciheanaga. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo nĩ ũkũigua guoko kwa Ngai kwa ũrĩo, guoko kwa Ngai kwa ũmotho, maũndũ marĩa moko macio merĩ marekagĩrĩria. Na nĩ njũĩ mĩaka nĩ Ngai ũtũheaga, matukũ nĩ Ngai ũtũheaga, gĩtĩo nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ atĩo. Wĩ karibu sana ũhoro-inĩ ũrĩa Ngai witũ ekĩrĩte kanua-inĩ gaitũ, ũhoro wa kũmwambararia, ũhoro wa kũmũtĩithia na ũhoro wa kũgoca Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ njũĩ mũthenya ta ũyũ ihinda ta rĩrĩ tũtiecirĩtie kana nĩ tũkuonana kana nĩ tũkũgomana, na tũtikoragwo tũbangĩte maũndũ maingĩ, no nĩ Ngai ũtũmaga andũ monane kĩgongona-inĩ gĩake, na nĩ Ngai ũtũmaga andũ magomane kĩgomano-inĩ gĩake. Ta rĩu twĩna kĩgomano kĩa mweri 5 wa kana kĩrĩa tũgakorwo tũnyitanĩire na our Bishop Dr. Patrick Mũngai Marai kũrĩa Njatha-inĩ. Nĩ Ngai ũgũtũma kĩgomano kĩu kĩgacĩre, na andũ arĩa mathĩrĩirio gĩathĩ kĩu rĩ, ona mangĩturura njĩra atĩa more maigwo nĩ ngari mwena wa rũgongo kana wa itherero no makinyaga. Andũ arĩa mathĩrĩirio gĩathĩ kĩu, Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũrĩ na gĩathĩ kĩngĩ gĩa Saturday nĩ tondũ wa kĩamũro kĩa Pastor Milka. Gĩathĩ kĩu nĩ Ngai wathanĩte, na arĩa kwenda makorwo thĩinĩ wa gĩathĩ nĩ akoragwo mathurĩte na akamamũra. Twĩna gĩathĩ kĩngĩ twĩnakĩo, nĩ Ngai ũthuranĩte na akamũrana. Bwana asifiwe sana. Ona gĩkĩ tũrĩ thĩinĩ wakĩo no gĩathĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ Ngai ũgũthurĩte na agakwamũra ũkorwo wĩho mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ Ngai ũkwĩhokeire ona kana nĩ repeat kana nĩ live, wĩ ũkoragwo wĩho wĩ gĩtugĩ, ti ta wĩ gĩtugĩ, wĩ gĩtugĩ kĩa wĩra wa Ngai. Ũguo ngaria kĩrathimo nĩ tondũ wa arĩa matanogaga, na nĩ tondũ wa arĩa matairaga ngoro, na nĩ tondũ wa arĩa manyitagĩrĩra wĩra wa Ngai na meciria matheru na ngoro theru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai na Ngai nĩ Ngai. Hallelujah. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 15, na twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15 nĩ ĩrĩ na reference ciayo, na tũtikwamba kũingĩra reference-inĩ, na nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na harĩa tũrakinyĩtie mũthenya wa ira. Andũ othe rĩu nĩ metane nĩgetha mũndũ wa ibuku na karamu, na ndĩrakwĩrire woya ibuku na karamu ũkĩandĩka warĩhumbĩka, ũkamenya ũkĩrĩguũria ũrarĩguũrĩria andũ erĩ atatũ ũkĩmahe kiugo kĩa Ngai,
nigetha wambĩrĩrie challenges njerũ to irio menyerete. Kĩgeranio kĩerũ nĩ kĩega tondũ nĩ gĩkũheaga ũgĩ wa maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ira nĩ tũraririe maũndũ matiganĩte na tũroiga nĩ tũkwaria ũhoro wa gĩcicio hanini. Na gĩcicio gũtirĩ mũndũ ũtakĩũĩ. Na rĩrĩa ngũhoyaga ũhoro ũcio na ngĩũria Ngai kĩũria, andũ aingĩ nĩ mahũthĩrĩirwo icicio ũthamaki-inĩ wa nduma. Andũ aingĩ nĩ mahũthĩrĩirwo gĩcicio. No ũhũthĩrĩrwo gĩcicio nĩ nyũmba yanyu ĩkĩenda gũkũnina. No ũhũthĩrĩrwo gĩcicio nĩ andũ anyu makĩenda ndũkanahike kana ndũkanoimĩre kana ndũkanahikanie. Na rĩu rĩrĩa wahũthĩrĩrwo gĩcicio gĩkĩ ĩkoragwo arĩ mbara nditũ mũno. Na andũ arĩa mahũthagĩra icicio icio gũikia andũ kuo maĩ-inĩ na kũmeta icicio-inĩ makoragwo me level ya igũrũ mũno ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩ makoragwo makinyĩte level-inĩ ya sorcerers. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa gĩcicio kĩa ndaimono nigetha ũgĩtaũkwo. Na nĩkĩo ndoka mahinda maya tondũ nĩngũkwĩra nginya mahinda marĩa kĩambagwo nigetha wonwo ũkĩhĩtũka. Ngai witũ arotũteithia. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũthamaki wa nduma nĩ ũigĩire kĩgongona kĩa Ngai gĩcicio. Mũici aragutha kamwe, mũragani aragutha kamwe akoraga. Ũngĩoneka nĩ wambĩrĩria gũtĩĩa ciathĩ cia Ngai na wambĩrĩria gũtĩĩa thabatũ cia ũrĩa ũrĩ hinya mũno na wambĩrĩria gũtĩĩa magongona ma thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ wambĩrĩria gũkararia thĩ, gĩcicio gĩkĩ ndũranagwo nakĩo nĩ gĩgũkuhagĩrĩria nigetha gĩkamonetaga ũrĩa ũreka. Nĩ njiguaga andũ aingĩ makĩaria ũhoro wa monitoring spirit. Nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ĩmwe twahoire kairĩtu kanini mũno na karutaga wĩra university ĩmwe ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na arĩ level-inĩ ya gũkorwo arĩ human resource. Ũguo nĩ mũndũ warĩ na gĩtĩ kĩnene na nĩ ahũthagĩrĩrwo maroho maya. Nĩ arĩhagwo mũcara by then wa over ngiri 300 me kĩndũ. Ũhoro ũcio nĩ twanawaria mũno, no aikaraga nyũmba ya 3,000. Tigiti ndonaga. Bwana asifiwe sana. Ni ũhoro mũritũ na ũhoro mũhithe mũno, na ndahotaga kũgũra irio nginya gwake nyũmba tondũ maroho ma family nĩ marahũkire, maroho ma itũra nĩ marahũkire na makĩmũhũthĩrĩra gĩcicio gĩkĩ kĩa ndaimono. Rĩu nĩ amenyekaga nĩ amonetagwo wega rĩrĩa mũcara waingĩra. Nĩ atwĩraga nĩ arũgamaga ATM-inĩ ona akarora rũgũrũ, akarora therero, akagũra rũgongo, akarora kĩanda, agĩthiĩ kũruta mbeca, kĩruta 40 igoka ikoyo na ATM agatunywo na akorio pini na akaneana rũciũ igoka ikarutwo. Agakora mũcara wake wothe nĩ warutwo nĩ andũ ataramenya. Na wari ũhoro mũritũ gũgĩkamenyeka nĩkĩ kĩramũrĩa, nĩkĩ kĩramũnyua tondũ ena mũcara
ena maundu mothe no nginya nyumba ni arahingirwo na ni araingatwo na niyo refu ĩrĩa andũ moigaga atĩ ndiranyita mbeca na ndiramenya ũrĩa ndĩreka nacio. Mũirĩtu ũcio okire tũkĩambĩrĩria kanitha kũrĩa Njetha-inĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Zimmerman, na deliverance yake yarĩ nditũ mũno, na he ũira atũrutĩire atwĩrire nĩ athiĩte ndiĩ kana atwĩrire nĩ Kĩnoo kana nĩkũ, nĩ ngũrie Reverend Rachel wega matũũra-inĩ macio ma Kikuyu na kũu, nĩ athiĩte deliverance kũrĩa mũtungatĩri ũmwe. Mũtungatĩri ũcio ndaimono icio ikĩmũrũgĩra na ikĩmũita mũno nginya ũndũ akayagĩra mũirĩtu ũcio, na our mom Reverend Rachel nĩ athekaga mũno nĩ ũhoro ũcio tondũ atwĩraga pastor ũcio amwĩra mũirĩtu ndeithia tondũ nĩwe gũkire nacio na rĩu nĩ cia ndoria. Bwana asifiwe sana. Na ti deliverance mũtungatĩri ũcio atoĩ, no nĩ kũrĩ refa ya maũndũ na nĩ kũrĩ mwĩkĩre wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ agĩteithirie na agĩtuĩka delivered. Mũcara wake wa mbere kũnyita rĩrĩa eciragia nĩ ngiri icio 40 aruta ATM-inĩ, agĩthiĩ kĩrĩha nyũmba akĩtwĩra nĩndarĩha landlord nĩ ndeka atĩa, nĩ ndagũrĩra ciana irio, kana gakwa irio, ndakagũrĩra iria kanyua bagiti igĩrĩ to gatirĩ kona ũguo. Bwana asifiwe sana. Na mũirĩtu ũcio agĩtuĩka delivered. Nĩ ndamwĩrire kĩrĩa ũhũthĩrĩirwo nĩ gĩcicio kĩna hinya mũingĩ mũno gĩa ũthamaki wa nduma. Bwana asifiwe sana. Tondũ Saitani agũtuĩragia ũtukũ na mũthenya, na ndagũtuĩragia nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Saitani agũtuĩragia nĩgetha atigĩrĩre nĩ wathira wĩra-inĩ wa Ngai, na ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono. Mĩguĩ yothe ĩngĩikio igũrũ ritũ na igũrũ rĩanyu nĩ ndamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo gĩcicio gĩkĩ kĩonagĩra andũ kũraihu, na gĩcicio gĩkĩ nĩ gĩtwaranaga nawe, ũkarigagwo andũ maramenya atĩa maũndũ maku, ũkarigagwo andũ maramenya atĩa ũkĩoya karũni. Nĩ ndacokire ngĩgĩa na ũhoro wa mũtumia ũngĩ, nake akĩoya rũni rũtanyihĩire mirioni 2. Rĩrĩa mbeca icio cioimire nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra mbeca nĩ cioima. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, menyerera mũno tondũ wa mbara iria ũkoretwo ũkĩgera thĩinĩ wacio. Menyerera mũno na ndũkahe andũ mathirĩ akwanyu mũciĩ. Na tũgĩkĩaria na tũgĩkĩhoya, no tareke ngwĩre mũthenya ũngĩ atanaroka wĩra akorire tata we gate-inĩ, cousin yake, brother yake, na matieranĩte, no othe maroka na issue ya mbeca. Ngirigana mwarana witũ niĩ nĩ ndĩraingatĩirwo ciana thukuru, Ngai arandũma gũkũ. Aigua Ngai arandũma gũkũ akĩruta mbeca, athitũkĩire atigarĩtie 150. Ngĩkĩmwĩra rĩu thirĩ wena nĩ ũgũkĩrĩha na ndũnaka mwaka ũrĩa ũkuoyagĩra mbeca. Nĩ kũrĩ na gĩcicio gĩkoragwo kĩambĩtwo igũrũ rĩa mũtũrĩre wa mũndũ gĩa gũtuĩria ũthii waku wa na mbere. Watua kumĩra ũkagũthwo mũtwe ũgacokio na thĩ, no kombagwo mbeca nĩ mũndũ tangĩhota kwĩraca. No nĩ wega kũmenyaga mahinda na mathaa. Na nĩ njũĩ nĩ mwana korwo mwĩ victim maũndũ-inĩ mamwe ma maya ndĩraria. Na ndamwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda twambe twarie ũhoro wa gĩcicio kĩrĩa kĩanahũthĩka ũtũũro-inĩ wa mũndũ ũthamaki-inĩ wa nduma. Gĩcicio gĩkĩ kĩanamoneta ciana nginya igakua. Ũkaigua mwana wa mũndũ agũthĩirwo na kũu nĩ mũithikiri, ũkaigua mwana wa mũndũ agũthĩirwo na kũu nĩ bikibiki, na kũrĩ andũ makuaga ikuũ njũru. Ũngĩenda kũmenya nĩ icicio ihũthĩkaga cia Saitani
kuri andu nginya marangagwo ni migithi kuri andu nginya maingiraga ndege gukaigwa ndege ni ona mutino ni ya uraga andu aingi ikuo kuyande ikuo ta ikuoretigira Bwana asifiwe sana. Makoragwo mari magongona maritu muno na makoragwo mari magongona matarataukika ni mundu wina mwiri na thakame. Uhoro wa gicicio ona ndieciritie ni ngwaria tondu ndirathiete ibuku riri thuru wega ona korwo ni njui hanini muno uhoro wa kuguririo ndireciritie uhoro wa gicicio gikiura njukiire ira. Bwana asifiwe sana. No ni undu wa maundu maria ndanerireria kwaria na kuruta andu. Ni kuri gicicio kia family na ni kuri gicicio kia andu aria matagetaga andu innocent. Ugakoragwo kwanyu gutire na maundu no ni wamberaria kugerera maundu-ini. Thiini wa bururi-ini uyu kuri andu managererio undu-ini na makagerera gicicio-ini kiritu getha mbeca ciao kaga. Ugetha utonga wao kawaga. Ni tubatie ni kuraga na gutemenga icicio ciothe cia saitani. Bwana asifiwe sana. Na ni igongona iritu. Tabicirie uhoro wa gikuo kiria muthuri gwakuire. Tabicirie uhoro wa gikuo kiria mutumia waku akuire. Tabicirie uhoro wa gikuo kiria mwana waku akuire. Tabicirie. Tabicirie uhoro nginya wa gikuo kiria ciari aku makuire. Tabicirie nginya uhoro wa maundu maria mekikaga thiini wa family-ini yanyu. Ni kuri family ikoragwo irikitio gicicio-ini giki yothe. Mapagiriria maundu, makambiriria maundu, ukona mundu ni oya passport, tereke nguire, ona kuri moyaga nginya visa magatirira hau. Tondu heno thamaki uramumoneta, no muonaga wega njira ciothe iria murathie na iria muragerera. Ngai witu arotuiguirira tha. Thiini wa thamaki-ini wa kiroho icicio ici ni ikurikanaga ni imenyekaga na wega wa thi ya kiroho ni umenyaga ni ng'ania ujigeire gicicio kina ni ng'ania ujigeire mitego mina hau no ho tofauti uguo ni uhotaga kurwa bara ihuthu. Ngai ni arekaga umenye na ni umenyaga mitego iria uigeirwo ni umenyaga no kamenya mundu ucio kuigeire mitego iyo erefu iriku neskero ini iriku tondu ni kuri refo tukinyaga andu a Ngai tukahana ta turariganirwo ni Ngai na tukamenyera andu a Ngai. No ngimenyera andu a Ngai wendaga kumisiusi maguta ma Ngai. Na andu aria makinyirikaga Ngai monekaga ta matari anointed. No aria matakinyirikaga na ni woru muno ukonaga tari warathime muno. Bwana asifiwe sana. Ngai eroguteithia na kuhe ugi. Uthamaki ni uria wi thiini waguo nigwe ndorore mathina maria ugereire na hari uri ndagika-ini ino. Ni kuri andu twaragia nao makanjira ndirathire gwika undu muna ng'ania witu aranjira undu muna. Bwana asifiwe sana. Tariu andu aria manorio magatigwo kana magatiganio kana magatigana ni uthia kumiria mutoguo wi mutumia ona kona mundu very serious
ukona mundu matiganite miaka 10 agikwira ati aronire wendo ti muthiru hariwe tondu gicicio ni kiahinguka. Bwana asifiwe sana. Ugithie gwika uhiki rucio ugacererwo ni mwanake mwari ndugu ukaigua ukanda hua. Bwana asifiwe sana. Ono kama kagadakarie ukamwikaga ugatua ni kwigirio regirie hanora mwira ukira biu ni tukwena na uhiki wathira. Bwana asifiwe sana. Tondu gicicio ni kihinguragwo ukerorerwo mithiire yako naguo roho uria wa mundu uria ukarahurwo ni kuonekana wonekanite na gicicio. Bwana asifiwe sana. Kana ugakoragwo ona ti uhiki-ini muri ugakoragwo ni kuracirio raracirio mwanake ucio wakwendaga na ni mwakinyanitie handu ugithie gukihitana uria gwakihitanire akahitukira hau ona no kuhituka kadona kuri andui desi ukamaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Gicicio ni kihingukaga na ni gitumaga undu wi kuraihu muno uririkanwo. Ngai witu rotuteithia. Nitukumenya na nituguthoma uhoro nitwanathoma na inyuĩ na tutagutinde tugicoka na thutha uhoro wa ndore mathomaga moko na uhoro wa ndore mathomaga njata. Kaigua mundu arakwira ati ukikona mundu haho hano ni agatonga ungikona agakue mukuru ungikona agaciara mahatha maundu mathomagwo ni andu. Bwana asifiwe sana. Na nijui maundu mamwe ma macio nituhutitie na me thiini wa YouTube na ni megwethwo nigetha andu macokererwo maundu maria maritu muno tuthomithitie andu. Uhoro wa gicicio giki ni gwenda gukwira hanini aria makinyitaga uria moko mao makoragwo matarie na haria kiigagirirwo niho hetagwo acera. Bwana asifiwe sana. Moko ma andu aya makoragwo me mainamanu na makoragwo me moko manungi thakame na ti moko marathimire undu mwega. Makoragwo makungitie wara kigongona-ini kia Ngai na ni moko ma andu aria atendi. Bwana asifiwe sana. Maitho mao hari uria maitho mao mahuthikaga guthoma gicicio giki na gwitana na gicicio giki. Ngai witu rotuteithia muno na Ngai witu ni muiguatha. Bwana asifiwe sana. Uguo ni kuri moko maria makoragwo mathereirio wira ucio ni Saitani na ni kuri moko Bwana asifiwe sana marathimitwo muno ni Ngai mamuritwo muno ni Ngai mateithitio muno ni Ngai. Ungiambararia moko uguo ni kugia na kinundu thiini wa gicicio-ini kiu kia daimono. Okorwo gukuharagiririo gikuo gigathata gicicio kiu nikio gitumaga atumia ma miscarriage tondu etagwo hau muritu. Ukona moko matao ni mauragani ni maturanga gicicio kiu ndewe ya mutumia ucio koima rimwe ikoragwo ari attacks ya daimono na ikoragwo iri maundu moru muno ari na rithe witu. No ngigathie kundu mahoya tondu andu aitu ni njui ni moimagarite wone handu rerwo tue mata
wone he gĩcicio uma na magũrũ no mwĩre we wĩ mũrogi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ikũhũthĩka mũno thĩinĩ wa thĩ tondũ nĩmegwĩciria nĩ icicio cia mũnyaka, na nĩcio gwĩka ũguo inenehete he chaini ciho cia mũnyaka cia bahati, na nĩciĩkĩragwo mũno na gũkũ thĩ cia ithĩramu. Ndũkae gũcihũthĩra chaini icio, ndũkae gũcihũthĩra tondũ ithuĩ tũtirĩ mĩnyaka ya gwĩkĩra moko ta mbete. Ithuĩ mũnyaka witũ ona ti mũnyaka nĩ kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. O bũrũri kana itũũra andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ kũrĩ ũrĩa mambararagia ngai ciao cia mĩhianano o kanitha gũkarutwo magongona ma goro mũno. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ acio nĩ mahũthagĩra maũndũ matariĩ ta icio tondũ nĩ marenda kuona andũ aingĩ na nĩ marenda gũcapture andũ aingĩ. Ta nĩ ũkarora mabũrũri macio ma nanja rĩrĩa kũrambarario ngai cia mĩhianano, ũnjĩre rigi icio ĩkoragwo ĩthondeketwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Nyingĩ ciacio nĩ ikoragwo na icio. Ngai arotũteithia na nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai mbara ĩno yothe ĩtoragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũũgĩ wa mũndũ ũninagwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Magongona ma Ashera, magongona ma Baali maninagwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ harĩ kũndũ kũmwe twathire kũrora nyũmba. Na tũgĩkoragwo gĩcicio kĩa raũndi kĩnene mũno, kĩa raũndi. Nĩ kũrĩ ciĩkĩragwo cio thaka haha nyite mũno, na nĩ kũrĩ ciĩkĩragwo kũndũ ciĩna meaning. Ngĩra mũtumia akwa nona gĩcicio gĩkĩ ti gĩa kawaida. Gĩkĩ ti gĩa kawaida. Na nĩ tume gũkũ tũtigane na nyũmba ciao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ kũrĩ icicio ihũthĩkaga cia ngoma cia Saitani, icio nĩcio ngwendaga kwaria ũhoro wacio. Na ndagweta ũhoro ũcio ira, ũmũthĩ no gũkĩrĩ thimũ hũrĩirwo na nĩ ndarĩtie mũno ũhoro wa Zekaria. Ni Ezekiel Zekaria 5. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa rwenji na ũhoro wa njuĩrĩ. Nderwo nĩ mũtumia ũmwe atwarire mwana ũrĩa gĩtwaragwo ciana ikenjwo, anga nĩ aciarwo, anga nĩ atuo. Atĩ no njuĩrĩ ĩyo yekĩrirwo karatathi-inĩ ka naironi, gĩcoke kĩohwo na gĩtambaya gĩa metha, atĩ tũraga igĩtwo magũrũ-inĩ ma cũcũ ũcio. Na kuma hĩndĩ ĩyo mwana ũcio ndagaga thibitarĩ. Aranjũria atĩrĩ no thi ndĩmĩoe njuĩrĩ ya mwana wakwa ndĩmĩte na ndĩmĩcine, tondũ nĩmetĩkĩtie maũndũ meho. Bwana asifiwe sana. Kiumia kĩu kĩrathirire nĩ gũkĩte arimũ atatũ makanjĩra mareheirwo ciana ciohetwo njohero, ingĩ ciohetwo gũkũ ũguo ũngĩona,
na aranjirire kana kamwe mũrimũ ũmwe wa mũndũrũme aranjirire kana kamwe ka mũirĩtu kamũmakirie makomete akĩigua koiga mbona unaniangalia na ndio mwanetero mbona unaniangalia mwalimu ndagĩka ĩyo akĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũciari akĩmũria nĩkĩ ng'ani arĩa yarĩrie toro ndĩramuona arĩa yarĩrie toro mwalimu akĩmaka kĩrigũ kaĩ gũkũ tarĩ kũndokire. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra mwĩrĩ akome nĩndĩramuona nĩndĩrea feel mũrimũ njũragia kana nĩ feelings cia kawaida ngĩkĩmũtarĩria na ngĩmũtarĩria ũrĩa egwĩka na no gwĩkire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo ici nĩ imonetaga nginya ciana ciĩ mathukuru nĩ imonetaga andũ arĩa maracario nĩcio o harĩ ũrĩ no ithuĩ itingĩtuoya mbica na ingĩtuoya no ciumire kĩnundu tondũ wa thakame ya gatũrũme. Ndĩna kesi nyingĩ mũno cia arimũ mena kesi cia ciana ciroka ciohetwo njohero ciana cia tũirĩtu cia tũhĩĩ cikohwo nyamũ nginya gũkũ na kũrĩ ũmwe ratuire kamũgathĩ kau arabutwo wĩra na no nĩndamwĩrĩte atue ngĩmwathiĩ ũgatue na ũgaikie kĩoro na mwana akoma icio nĩ ndai mũno ahetwo haha na haha na haha etirwo wabici akĩrwo nĩ ciana icio nĩcio itũrangagĩra gũkũ ndamenyete thukuru ĩrĩa arĩ nĩ ya mũthemba ũrĩkũ nĩ ciana icio nĩcio security gũkũ nĩ nĩcio itũrehagĩra wĩra haiya akĩũria atĩ maũndũ marĩa me gũkũ rĩ nĩ maritũ. Ngai nĩ atũteithie. Mwarimũ ũkire kũrĩ niĩ ihenya akĩnjĩra nĩndatua tũnyamũ tũu no nĩndabutwo wĩra na nderwo ciana icio nĩ security nĩo maigaga security kũu na nĩ mwana. Ciana icio nĩcio itũmaga biacara cioneke, ciana icio nĩcio itũmaga ciana ciongerereke ũcoke nawe ũthiĩ ũthũkie biacara. No tũrakĩhoya Ngai tondũ nake no mũndũ mũmĩrĩru ndangĩkĩblame Ngai nĩ kũmuohora kĩgongona-inĩ ta kĩu. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa mũhũrĩire nĩ principal we nĩkĩ weka nĩkĩ ũrathoga ciana icio citũ kũtaramenya nĩ citũheaga biacara nĩ ũmenyaga ona nĩ cikũrĩhaga ciana icio nĩ mwene thukuru. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15 maandĩko maroiga ngĩcoka ngĩona ũrirũ ũngĩ igũrũ ũrirũ mũnene ũrĩ igegania na nĩ araika 7 mena matũhũhũ 7 marĩa makũrigĩrĩria nĩ gũkorwo nĩmo makũhingia marakara ma Ngai. Ũguo nĩ ta kuuga biacara ici irarutwo na matũhũhũ, biacara ici irarutwo na witchcraft. Nĩnjĩrĩgĩte gũthiĩ hardware-inĩ ĩmwe ngĩetha tiles ndĩrakũhe ũhoro wa ona mwaka ũmwe ti mũthiru ngĩkora harĩa ndaikarire thĩ nĩgetha ngĩetererie cabu hagĩũka nyau nene mũno. Ti nyau ciothe ikoragwo na thĩna. Nimeikeria kũgũrũ guo ngĩmĩra sidwe katika jina la Yesu. Mwene akĩnyona akinya no don't try. Tiga kũgeria kũgũtha nyau yako. Ngĩũkĩra kahora ngĩmwĩra okay kiuma ngĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Nagĩcoka ho rĩngĩ nĩndakorire nduka ĩyo ĩhinge ndikĩũĩ yakĩhingirwo nĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Raini ya kerĩ roiga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩona tarĩ iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio rĩtukaine na mwaki, nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie, ngamona marũngiĩ rũtere-inĩ rwa iria rĩu rĩhanaga ta gĩcicio, iria-inĩ rĩhanaga ta gĩcicio, mena inanda cia Ngai cia mũgeeto. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, icicio ici reke twarie na njĩra hũthũ nĩ ihũthĩkaga na nĩ ikoragwo cia mĩthemba mĩingĩ itiganĩte. No igũrũ rĩtũ ũcio nĩ mwone kuohwo haha na akohwo haha na mũciĩho, no iconnectĩtwo na gĩcicio gĩa kũmoneta mwana ũcio nĩ toro nĩ mũrangĩre, na mwarimũ athi kũhutia nyamũ icio nĩ aramenyeka. Ngai aroteithia arutani aitũ tondũ nao nĩ matwaragĩrĩrio maũndũ maritũ. Ngai witũ nĩ mwega. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15 laini ya 3, nao nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai na rwĩmbo rwa Gatũrũme, makoiga maũndũ maku marĩa wĩkĩte Mwathani Ngai we mwene, hinya wothe nĩ manene na nĩ manene ma na nĩ makũgegania. Mĩthiĩre yaku we Mwathani, mĩthiĩre yaku we Mwathani wa tene na tene nĩ ya kĩhoto na no ya ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Malaini wa kana ũkoiga nũ ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani, amu nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe, amu ciĩko ciaku cia kĩhoto rĩu nĩ nyonithanie. Ngai witũ nĩ ekuonithania kĩhoto gĩake kĩa wĩra ũyũ. Ngai witũ nĩ ekwĩonithania kĩhoto-inĩ gĩake kĩa mũtũrĩre waku, na Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũtabatiĩ nĩ gwĩtigĩra ũthamaki wa Ngai. Ona Saitani nĩ etigĩrĩte ũthamaki wa Ngai. Nĩ tũbatiĩ nĩ gwĩtigĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ ũthamaki wa Ngai, tondũ rĩngĩ metigĩraga ũthamaki ũyũ wa icicio ici. Andũ aingĩ metigĩraga ũthamaki ũyũ wa gũthira wohoi wa mĩhianano. Andũ aingĩ metigĩraga maũndũ matarĩ kĩene na maũndũ matarĩ kĩguni. Andũ aingĩ metigĩraga maũndũ marĩa mamaguoyohagia mũno. No Ngai witũ ndaguoyohagia andũ nĩ gĩkeno arehage. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũnene. Andũ manekora hatĩka-inĩ, andũ manekora cioho-inĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mũthuri ũmwe wonire accident na ciana ciake. Ndakũhe ũhoro wa kĩndũ mĩeri 2 mĩthiru. Ona accident na ciana ciake. Matiakuire hau hau. Magĩkoma thibitarĩ. Ũmwe wa mbere agĩkua. Mweri ũmwe ningĩ ũcio ũngĩ agĩkua. Baba wao agĩtigara. Na akĩhona na akiuma thibitarĩ. No ahona, no ima thibitarĩ acokire harĩa mekire accident na ihĩĩ ciake. Erage andũ nyama icio itiarĩithirĩre haha. Nyama icio kĩrĩa gĩatũmire ithirĩre haha niĩ ndiũĩ, tondũ niĩ setup yakwa
ona nyama ici itiarĩ cikome thibitarĩ nĩmakarigwo mũthuri wa roiga atĩ itiarĩ ikome thibitarĩ rĩu nĩmathũkirie maũndũ makwa mothe tondũ marĩ nyama icio cithĩo na ithire hau ndaroiga ikue makue akĩũrio mũthee atĩ roiga atĩ nyama ici itiarĩ ithirĩre haha nyama icio ciarĩ ithirĩre handũ harĩa ndabangĩte nĩgetha indo ciakwa ciohoke gũkĩmenyeka nĩwe wakĩrutaga ari ake sacrifice no igo ũguo nake ndahurũkire no gũkua kuire no ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ nyũmba ĩrĩa ikaraga maũndũ marĩa makorirwo kuo ndũngĩtĩkia na nĩ mũthuri wa kanitha Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ ciana nĩ irendio nĩ aciari a ciana aciari nĩ marendia ciana ikendia aciari akĩra andũ a bamĩrĩ yao nĩ kũhĩtithanio kwahĩtithanĩrio hanini ona mũtiarĩ mũrĩhe mbirũ icio ciothe niĩ nĩndebangĩte Ngai ndangĩarekire akue atoimbũrĩte Ngai ndangĩarekire akue atoimbũrĩte na kũrĩ wĩho atũkorete wa mũthemba ũcio kũrĩa Kĩrĩrĩcua kũrĩa Kawangware mũtumia atũraga atũgiaga na mbu oi nĩ kabaita angĩarĩire ciana ciakwa ũmwe arĩ pilot na ũmwe arĩ ndagĩtarĩ ndamaneanire nĩ tondũ wa manyũmba maya rĩu ndĩmake Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa tũiguaga na nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa tuonaga na nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa tũrehagĩrwo wabici ĩno ũguo andũ nĩ matige kũhũthĩra ũgo na ũragũri na andũ nĩ matige kwendia ciana nĩ matige kwendia aciari andũ nĩ matige kũhũthĩra ũthamaki wa nduma Ngai witũ nĩ mwĩhokeku harĩ ũmwe watũthekirie mũno agĩtwĩra matatũ yake no nginya kĩambĩrĩria kĩa mweri ĩmwe ĩke kaũndũ igue nĩ eka kaũndũ tondũ nĩ rabatara gũkĩrĩhwo ena bills ciake rĩrĩa rĩngĩ marang'eng'ana na marũni we nawe ũng'eng'anĩte na ndaimono cikũrĩhĩre mathirĩ Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre kwĩna kĩhoto Ngai eyonithanie harĩ we na harĩ niĩ nĩ tondũ wa ciĩko ciakwa njega na nĩ tondũ wa ciĩko ciaku njega kĩi tũtige gwĩtĩkia maũndũ maya to matingĩtũteithia twĩtĩkie kiugo kĩa Ngai kĩi tũtige gwĩtĩkia ũthamaki wa nduma tondũ ndũngĩhotana twĩtĩkie kiugo kĩa Ngai tondũ nĩkĩo kĩngĩhotana ũthamaki wa Ngai witũ ndũcenjagio na ndũgarũrũkaga na kiugo kĩa Ngai witũ gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka Bwana asifiwe sana Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15 mũraini wa 5 na thutha wa maũndũ macio ningĩ ngĩrora nayo hekarũ ya hema ya ũira ĩrĩa ĩrĩ igũrũ ĩkĩhingũrwo hema ĩno ĩkĩhingũrwo magakũnjũrĩrwo hema njerũ
yambo igũrũ rĩao nĩ Jehova, tondũ agakenera wĩra wa mwana wake, na rĩo rumate gwa Saitani. Bwana asifiwe sana. Ndĩronire rĩu ũhoro ũyũ wona aragũri ũingĩrĩte nginya airĩtu a wĩra, magĩra mĩthaiga nĩgetha matikabutwo wĩra kũrĩa marĩ. Ũndũ ũcio ũmakĩtie mũno na andũ nĩ matetete mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ici message nĩ ciaingĩha, andũ magĩteta. Kamuma atoria andũ a Ngai. Okay. Bwana asifiwe sana. Ngai amũteithie mũno na Ngai amũrũĩrĩre mũno na Ngai amũhotanĩre. Etagwo Ngai. Maũndũ marĩa marĩ kuo no nginya andũ metigĩre Ngai na metĩkie Ngai na mũmenye Ngai arĩ kuo na Ngai ndegũcenjia kana agarũrũke. Ngai ndegũcenjia kana agarũrũke. Nĩ message icio ndona nĩ ciaingĩha mũno na nĩ ngũcithiĩ through nĩ ngari ũhoro wacio rũciũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ maũndũ mangĩ mataragio na nĩ magĩrĩire kwario nĩgetha andũ mamamenye na mamaigue na mamataũkwo. Haha he message ĩyo ĩmwe tu ngwaria ũhoro wayo. Mũirĩtu wĩ haha njĩra brother yake rĩ ahikirie mũtumia akĩoya mbica yake, mbica ahũrĩtwo wega ena rori yake ya mũthanga. Mamĩkorire ikĩtio cuba na cuba ĩyo ĩgekĩrwo maĩ na ĩgakunĩkwo na ĩkahandĩrwo ihũa. He ihũa rĩhandagwo rĩgacenjio. Ndiũĩ kũnjũragia ũguo nĩ atĩa, we ũngĩmwĩra ũguo nĩ atĩa. Na cuba ĩyo ĩkohwo mũno na ĩkahithwo. Mũirĩtu wa wĩra nĩwe ũkũmĩruta magĩtheria kũu makohorania magakora ĩno cuba nĩ na kĩ. Ĩna mbica ya gĩtonga gĩakwa, ĩna mbica ya my cousin, ĩna mbica ya my brother. Yohetwo atĩa thĩiniĩ kwĩna kĩ? Kwĩna ihũa. Ta njĩragia atĩrĩ tondũ na nĩ kĩũrio ndĩrorio, ũguo we ũngiuga nĩ atĩa? No rĩrĩ atĩ nyina wa mwanake nĩ mũhoi Ngai mũno. Ngari ĩyo maita marĩa ĩgũaga mwanake ũcio akoimĩra nĩ maingĩ. Mũtumia wake aragia atĩrĩrĩ, haiya tena umeokoka. Ũngĩka atĩa mũndũ ta ũcio? Tafakari ya babu. Gũjigua mũtangathi ũmwe akiuga akangenia mũno. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15 na thutha wa maũndũ macio ningĩ ngĩrora nayo hekarũ ya hema ya ũira ĩrĩa yarĩ igũrũ ĩkĩhingũrwo. Nao araika acio mũgwanja marĩ na matũhũhũ marĩa mũgwanja makiuma kũu hekarũ ĩyo thĩinĩ mekĩrĩte matama ma gatani matheru makengu na makeyoha mĩcibi ya thahabu gĩthũri. Na ciũmbe iria inya imuoyo kĩmwe gĩkĩnengera araika acio mũgwanja mbakũri mũgwanja cia thahabu ciyũire marakara ma Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tene ona tene.
laini ya kanana nayo hekalu ikiyura ndogo ndikwenda thikiririe muno ikiyura ndogo yumite riri-ini wa Ngai na uhoti-ini wake na gutire mundu wahotaga gutonya thiini wa hekalu kinya matuhuho macio mugwanja ma araika acio mugwanja mathire. Niwe igwirira hekalu ikiyura ndogo ino yoimite ku yoimite riri-ini wa Ngai na uhoti-ini wake na gutire mundu wahotaga gutonya thiini wa hekalu kinya matuhuho macio mugwanja meke atia. Bwana asifiwe sana. Malaika acio mugwanja mathire. Gutire mundu kuhota gutonya ikenero ari na ituhuho na ririku. No Ngai mwene kigongona ni egutheria kigongona. Riri wa Ngai ni ukuonekana kiugo-ini giake. Utorania wa Ngai ni ukuonekana kigongona-ini giake. No matuhuho matietonya uthamaki-ini wa Ngai. Na ndirakwirira muthenya wa ira umenyerere muno ndugakorwo niwe ukuhingia matuhuho ma marakara ma Ngai. Na kuhingithia matuhuho ma marakara ma Ngai umenye gutaranirio hamwe na aria moretwo ruoro. Uguo menyerera ndugakorwo uri mundu wa kuhingithio rathi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuigwirire tha na Ngai witu ni atuhotanire. Menyererai nguo cianyu ciohonokio. Menyererai miaririe yanyu na mikire yanyu ya maundu ona miguire yanyu ya maundu. Nigetha mutaukwo ni ihinda riria turi na mahinda maria turatura. Ni tondu wa hinya na uhoti wa Ngai. Tondu hekalu ya Ngai ni kweherio matuhuho na ni kurugama riri-ini wa Ngai. No ririkane mwiri ucio waku niguo hekalu iria theru ya Ngai na niguo hekalu iria nene ya Ngai. Mwiri ucio waku ni ukweherio matuhuho ma ruthuro, matuhuho ma rumena. Wetikira kwehererio matuhuho. No wakorwo wi thiini wa matuhuho-ini maya wage na uigue na wage kucenjia kana kugaruruka umenye ni urathi urahingia. Uguo kwi hindi ukwigura na thakame yaku. Aria moretwo ruoro makigura na thakame yao ona aria me matuhuho-ini ma gutuma marakara ma Ngai maharuruke mari ugwati-ini munene. Ngai witu arotuigwirira tha ariu na aria ithe witu na Ngai witu arotuhonokia. Nitwacokio uhoro-ini wa ciumbe iria inya i muoyo. Bwana asifiwe sana. Na nituthomete uhoro wa ciumbe iria inya i muoyo. Nituthomete uhoro wa athuri aria 24 na tukaigua hindi. Bwana asifiwe sana. Magarurire rwimbo matu-ini. Makigarura rwimbo matu-ini. Makiuga gukena na kurathimwo niwe. Urorathimwo muno, urotugira muno. Makieheria rwimbo rukuru makiina rwimbo rweru. Na ngikwira rwimbo rweru ni kuga rwimbo ruotorania. No rio toranitie rwimbo-ini ruru ni gaturume. Uyu uhete muraika wake uhoti wa guceria Johana thiini wa iguru rieru. Nigetha muonie maundu maria matari hindi mategukinya na maundu maria mekuo na maria meguka. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai marabatira niki? Marabatira ni tondu wa mawaganu maitu. Tigana na waganu, tigana na mehia. Marakara ma Ngai maraiyuririra bakuri ici niki? Maraiyuririra bakuri ici ni tondu wa mehia na mawaganu maitu na kuna mathani 10 ma Ngai. No tuthomete thiini wa kuguririo 14 uhoro wa andu aria mamenyagirira mathani ma Ngai. Na tukihutia mathani maria matonekaga ta meho no meho.
na nĩ mwandu mahũthirie mũno, nĩ mwandu manyararire mũno, na nĩ mwandu mahũthagĩra gwetha mbeca. Nĩ ũkũigĩrĩrwo kĩgenyo nĩgetha mũndũ atonge. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ethe mbia na kĩgenyo kĩu arakũigĩrĩra, tondũ thĩno ĩyũrĩtwo nĩ ũhahanyi na ũtunyani. Thĩno ĩyũrĩtwo nĩ ungumania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mbakũri ici 7 cia thahabu ciyũire marakara ma Ngai. Marakara maya maraiyũrĩrĩra mbakũri ici nĩkĩ? Nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa gũikara ũrĩa tũrenda, na tũtiraikara ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrenda. Mahinda marĩa tũrĩ mahinda mandũ kũhoithio Ngai ng'eni. Ona bũrũri-inĩ tũrĩ mahinda ma kũhoithio Ngai ng'eni. Na igũka ikĩĩtaga makristo, no megũkorwo me Jesu Justo, na megũkorwo me Bari Jesu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku wĩmenye na wĩtaũkwo, okorwo nĩ ũiguaga ũigue. Ti ihinda rĩa kũigua ciama iraringwo na kũrĩa ũgateng'era. Nĩ tũgwetherwo ciama na mĩena yothe na yumaga rũhuho thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No ti ihinda rĩa gũteng'era, nĩ ihinda rĩa gũtuĩria kĩrĩra harĩ Ngai. Nĩ maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, gũtirĩ kairia kai kana gakururo gati gegũthama watho-inĩ. No ithuĩ nĩ tũrenda gũtua maandĩko macio matira exist. Nĩ tũrenda gũthiĩ gũteng'erera ciama kũrĩa irĩ. Nĩ tũrenda gũthiĩ gũteng'erera miracle kũrĩa irĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ mũngĩkaigua rĩkĩrĩma igũrũ, mũtikanathiĩ kuo. Mũngĩkaigua rĩ mĩgũnda-inĩ, mũtikanathiĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũthamaki wa igũrũ ti ũrĩa andũ mareciria, na ti ũrĩa andũ marenda. Ngai nĩ atũteithie mũno, na Ngai nĩ atũririkane mũno. Ihinda nĩ ikinyu mũndũ arũgame na Ngai wake na magũrũ make na kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũmĩrĩra mũingĩ ũthiĩ ũkagĩre ciama. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũmĩrĩra mũingĩ tĩ bũrũri ũhonio, wehererio mathĩna, wehererio ma accident. We rũgama wega na magũrũ maku. Rũgama wega na magũrũ maku, no rũgame na kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrona twaheo maandĩko macio, no ho ndũgamĩire mwarĩ wa ithe witũ. Ngai nĩ Ngai. Ngai nĩ Ngai. Tigai gũtũma mũigue matũhũhũ na mũkenio nĩ matũhũhũ. Nĩ tondũ wa level ĩrĩa matũhũhũ mararĩrio. Mũtigũkũra na matũhũhũ ma kĩrĩu megũka me mahonoku, na megũka me ma ciama. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. No mũigua rĩ itherero, mũigua rĩ rũgũrũ, mũigua rĩ mĩtĩ igũrũ, mũigua rĩ kĩrĩma-inĩ, nĩ thĩna waku. Ndũkoiga ndwerirwo. Ngai nĩ mwĩhokeku mũno.
ibuku ngwĩciragia ũhoro wa rĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Ngai ũndirikanie. Bwana asifiwe sana. Na mathaa maitũ namo no mega. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kĩama gĩkĩ kĩaringirwo nĩ Musa o kĩama kĩmwe tu. Kĩaringirwo nĩkĩ? Tondũ kĩarĩ kĩama gĩa ũkũũri. Nĩkĩ gĩatũmire andũ a magererio River Jordan, Red Sea, nĩkĩ gĩatũmire andũ acio iria rĩahũre magerere kuo? Nĩkĩ gĩatũmire kũgĩe na Red Sea, ria rĩa thakame? Nĩkĩ gĩatũmire kũgĩe na River Jordan? Nĩ ũĩ rũgano rũu wega, no nĩ kwendaga gũcokia na thutha hanini thĩinĩ wa Thama 14 line ya 21. Nake Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria. Nake Jehova, tathikĩrĩria ũigue, nake Jehova agĩtũma iria rĩcokio na thutha nĩ rũhuho. Nake Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria. Nake Jehova agĩtũma iria rĩcokio na thutha nĩ rũhuho rwĩ hinya mũno rũimĩte mwena wa irathĩro ũtukũ ũcio wothe. Agĩgĩtũma iria rĩtuĩke o thĩ nyũmũ, namo maĩ macio makĩgayũkana. Ti Musa watũmire. Musa nĩ gũtambũrũkia tambũrũkirie guoko. Nake Jehova, ũthikĩrĩrie mũno, nake Jehova agĩtũma iria rĩcokio na thutha. Na rũhuho rũrũ thikĩrĩrie ũigue. Nĩkĩo ndakwa nĩ tũcoka ũhoro wa ciũmbe inya iria i muoyo, nĩ tũkũrora ũhoro wa thurira 28, nĩ tũkũrora ũhoro wa huho ici inya, nĩ tũkũrora ũhoro wa marurumĩ. Bwana asifiwe sana. Jehova agĩtũma iria rĩcokio na thutha. Nĩ rũhuho rwĩ hinya rũimĩte kũ rũhuho rũrũ. Nĩ rũhuho rwĩ hinya mũno rũimĩte mwena wa irathĩro ũtukũ ũcio wothe. Rũhuho rũimĩte mwena-inĩ ũmwe wa irathĩro ũtukũ ũcio wothe. Rũgĩũka rwĩharĩirie kwambũra maĩ, rũtigĩrĩre maĩ macio nĩ matuĩka thĩ nyũmũ. Ndĩrenda wone ũndũ ũyũ na njĩra ĩngĩ. Ũguo Jehova nĩoĩ na nĩamenyaga ciana ici cia Isiraeli nĩ igũkinya handũ ciage njĩra. Nĩ athagathagĩte thito yake ya rũhuho, tondũ twathomire nawe na tũkĩigua rũhuho rũigagwo thito-inĩ ya Jehova. Katũtithomete nawe makũmbĩ me nyũmba-inĩ ya thito ya Ngai, heni he kũrĩa cigĩtwo. Na Johana nĩonire maũndũ maya mothe. Ũyũ ti mũndũ wa itherũ. Ũguo rũhuho rũrũ Ngai nĩ arutĩte thito tene, ona ciana cia Isiraeli itanakinya hau. Arũrutĩte na akaratũma kũ? Haiya, mwena wa irathĩro. Bwana asifiwe sana. Ũtukũ ũcio wothe agĩgĩtũma iria rĩtuĩke o thĩ nyũmũ, namo maĩ macio makĩgayũkana. Ũguo rũhuho rũrũ rwaharĩrĩirio tene. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Kangĩhumbĩrire kũrĩa ngũhumbĩkĩte andũ a Ngai. Nani kaĩ ngũkũra. Reke tũhutie hanini thĩinĩ wa Mathayo 5, no tũkwambĩrĩria hau 17 nĩgetha ũnyite hanini. Reke twambĩrĩrie 17. Tigagai kwĩgereria atĩ ndokire gũtharia watho kana mohoro ma anabii.
ndiokire kumatharia no kumahingia tondu ucio ngumwira atiri nama ati nginya hindi iria iguru na thi gugathira hatire kairia kai kana gakururo gati gagathira watho-ini onari kinya maundu mothe maguo mahingio mwathani arogocwo gutire kairia kai kana gakururo gati gagathira watho-ini onari kinya maundu mothe maguo makahingio hakire uguo ri o mundu uria wakwagarara riathani rimwe ria mathani macio ona rinyinyi muno na arutage andu gwika uguo mundu ucio ni agatuo munyinyi kuri aria angi uthamaki-ini wa iguru no riri uri uri maiguaga amarutanage mundu ucio ni agatuo munene uthamaki-ini wa iguru ngai gitutua nene ni undu ucio ngumwira atiri uthingu wanyu tathikiriria haha niko ndatukinya hau uthingu wanyu waga gukira uria wa andiki marua ona wa farisai mutigatonya uthamaki-ini wa iguru ona atia na hakehitwo ngai witoro murathima tuonane indo ucio no tuge muthenya umuthe tutina thoma iguru ria maundu mothe ngai aroge iguru rianyu no tugi wa ngai aroge iguru rianyu bururi wi moko-ini ma ngai ni arona ugwati ni arona thina uria wikuo no ni hari na ruhuho ruria ahaririirie rume thito-ini yake ruke ruhate na ruthengi nigetha ndo ngai mahote kuhituka gutiri watho guthama na gutiri watho gucenjia no ndukaigua rikirima iguru tengere kuo ndukaigua ciama ciegwa githirio tengere kuo Bwana asifiwe sana na ngai witu ni mwihokeku ndaria kirathimo iguru ria thuria na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi na ndamahitha guoko-ini gwaku ngai jigwirira tha na uhe ugi no menya no tauku wa maundu wa mahinda maria turi ni tondu wa kanitha waku kiumbe ngitira ngai na undigithukanie na mawaganu ma mithemba yothe na undigithukanie na uru wothe wa saitani na undigithukanie na magongona mothe ona kuria ndiratuiririo mwathani ndaharagania atuiria thiini wa ritwa ria Jesu na tondu ni uri tharia mahuthagira icio nigetha matuone ndabararia moko makwa na iguru ndaria kirathimo kia ngai the ngai murio na ngai roho mutheru kurere mendete ngai ndabararia moko makwa na iguru ndaharagania uthamaki wothe wa saitani na uthamaki wothe wa nduma Jehova we uthamakaga thi ino no gathamaka matu-ini ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya ndagutia na ndagukumia twi moko-ini maku maundu-ini mothe ni wega ni tondu wa andu ayo thurite no kamuraya manyitagirira wira waku ona ri repeat matiagaga kuingira woro-ini na guthikiriria kiugo giaku tuhe gukiririria no tuhe gukindiria wega-ini waku nigetha ugatuhe muoyo wa tene na tene thengia jinga kana njiriri matu-ini maitu weherie jinga kana njiriri nigetha tuigue mugambo waku na tuutaukwo ni twiririirie kwaga guthikiriria matuhuhu ma thi maria makurakaritie na magatuma marakara maku maiyuririre wewe ngai tutigithukanie na matuhuhu maya mathi tutigithukanie na njuku cia muhuro wa riua tutigithukanie na rumena ruria andu aku mamenetwo naruo tuohore ngai kigongona kia matu-ini nigetha tuhote kwanirira na kuga Jesu ni mwathani ni thengio kigongona githeru wi utacenjagia no tagarurukaga tuiga moko-ini maku maundu-ini mothe tumenyete we niwe ngai witu na niwe thayu witu ni wega ni tondu wa kigongona giki kiririkane ni wega ni tondu wa Theophilus Church miririkane ni wega ni tondu wa uhoti no nene waku ngai twarana hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen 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 ngai witu amurathime na mwike wega. God bless you.
Kanani niwe wa urathimire na kiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa me
Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria ni marakuria na gitio ugetekera kunyitanira nao Jumamothi ya tariki 23 mweri wa 3 igongona-ini ria kiamuru ya guitiririo maguta ria Pastor Milka kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jatha-ini Gomogo. Mwathani agocwo amaritwa njitagwo Pastor Milka ni honokete Jesu ni mwathani ndungataga na kanitha wa Theophilus Thika Tora rungu rwa Archbishop John Githiri na Bishop Rachel Wangari ndoka kumwitira igongona ria guitiririo maguta riria rigakorwo ria mweri 23 March 2024 igongona rigakorwo Jatha-ini kanitha-ini wa Theophilus Jatha-ini Theophilus Church Jatha-ini Gomogo Marurui along Northern Bypass. Inyuothe murianyite ugeni, karibuni sana na Mungu awabariki. Ni Jumamothi ino tariki 23 mweri wa 3 kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jatha-ini na area Gomogo Marurui along Northern Bypass. Ni ugakinya tene. O gatano ka mbere ka o mweri wi munene Ngai niguo baba wi mutheru Ngai ni utukirireirie mawihia na mawagano ni ungiri guturaga ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku ni ungiri gutwerekera na marakara maku. Thengio ni tondu wa tha ciaku, thengio ni tondu wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria tuciamanagia kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jatha-ini thiini wa igongona ria mahoya ma o mweri na monthly prayers. Muthenya wa umuthi mathina makwa mothe Saitani aigue na daimono ciake ati muthenya wa umuthi kuma goko ndi murathime na ndietigithiria kuga ndi muohore na ndi murathime ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ tutongoretio ni Roho Mutheru tukarika thiini wa mathaithana tukahoya twitikitie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe oya mĩĩrĩ no mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ no mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ no mĩerie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tukaigua jaji wama wateteire Paul na Sila gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera matiarĩ na loya gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao metereirie ũrĩa kũngĩtuo ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria Ngai witũ ũgĩtua cira ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai tukagoca na makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura moyo tugitongorio ni Archbishop John Githiri na njira ya maandiko matheru ma Ngai. Ngai arogucenjeria muiguire wa maundu, Ngai arotuma matu maku maigue maundu mega, ona maiguite maundu me magigi, Ngai arotwika wa kumagarura. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo
tondu mari na thayo minyororo ikigathuka macegera magituika makiohorwo ni thayo onawe minyororo irotuikanga na nikio turakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira na ithui tariki 5 mweri wa 4 thiini wa mahoya ma monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithui tutikuhoithio mihianano ni Jezebeli. Ithui tutikuinamirira uthamaki wa nduma na inyui mutikuhingithio rathi uria urahinga. Oroho nitugakorwo na gikeno tukigenerwo ni Bishop Patrick Mugai Marai na uria niwe baba wa kiroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-ini Egomongo Marurui along Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Mwaki ayure jamba Yesu murango utakaota kuiguru ni thu aya kanyumba yothe kirika niamikirire murango ri hinya ayure jamba Yesu murango utakaota kuiguru ni thu. Ayure jamba Yesu murango utakaota kuiguru ni thu iguru cia thi cietagwo yaki na muthamaki Yesu ndagacioya. Ayure jamba Yesu murango utakaota kuiguru ni thu. Iguru ni thu waigua witikie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna maigũro. Ayure jamba Yesu murango utakaota kuiguru ni thu.
igũrũ nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ igũrũ nĩ thũ Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ ngenaga mũno mũno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire meria narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete no waku
Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndikama rugendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ
kwaga menyo twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru thiaga mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru
Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũhukwo wa matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene
ndikaeo ndakinya iguru ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie